Rĩu rĩ, your sister nĩwe wĩrĩka kũra tũrahũthĩra kanyamũ kau, koguo no nginya ũgakuhĩrĩrie. Ĩĩ, rĩu ha marĩtwa we ũnjĩrire wĩtagwo? Recho Wanjikũ. Recho Wanjikũ. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu your sister nake nĩwe worire, ũyũ tũkugaga egwĩtwo? Ruth Njeri. Ruth Njeri. Kinja. Ĩĩ, Njeri rĩ, orire na kĩndũ mĩaka 25. Nĩguo. Mũkaigua atĩ anga rĩmwe nĩonekana Mombatha, rĩmwe anga ningĩ nĩonekana na nyuki. Na nyuki. Ĩĩ. Na rĩu mũtirĩ mwacoka kũigua ũhoro wake rĩngĩ? Tũtirĩ twacoka kũigua ũhoro wake rĩngĩ. And the last time twĩrĩga kwĩrwo wega nĩonekana harĩa na Romoro agĩthiĩ na nyuki. It was year 2015. 2015. Ĩĩ. Na nĩ mĩaka kĩndũ 17 rĩu ĩrorete. Ĩĩ. Na maitũ gueho? Maitũ nĩ erĩga kũhurũka last year. Na nĩkĩo tate haha. Nĩkĩo tateha. Akĩrũgamĩrĩre sister yake. Ĩĩ. Alright, rĩu rĩ, mbica nĩ mũgũkĩte nayo? Ĩĩ, nĩ tũgũkuĩte, twaneana njena njeri. Mwaneana? Yatũmwo. Alright. Nĩ twatũmĩra nũngari. Okay. Ah, DJ Asli, no nyende mbica ĩyo angĩkorwo nĩ ĩho ĩharũrũke na mũndũ ũgwĩtwo Jen, nĩ Jerry? Niĩ. Ndoiga ũcio worire ĩtagwo Jerry. Ĩĩ, Ruth Njeri Kinja. Jerry nĩ wa kũra 2007 ena mĩaka 25. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩ ona mĩaka yake ĩigana ũna, na rĩu kuma 207 nginya thaa ici no nĩ kĩndũ nĩ mĩaka 15. 15. Yes. Koguo nĩ mũndũ wĩna kĩndũ mĩaka 40. Na Jerry, no nyende gũkwaria, Ruth Jerry Kenja, we no nyende gũkwarĩria. Matukũ macio nĩ maingĩ, na rĩu matukũ ma wana mũndũ atuagĩrwo, na rĩu nĩ ũtuĩkĩte mũtumia mũgima. No twende ũcokie maitho na thutha, ũke wone famĩlĩ yanyu. Maitũ wanyu nĩ arĩga kũhurũka, ahurũkire last year. Ahurũkire last year. Ahurũkire last year. Koguo Jerry, agĩkorwo nĩ ũratũigua, twĩna tata wanyu na sister ciaku igĩrĩ. No nyende on behalf ya mũciari warĩrie Jerry, ũmwĩre acoke na mũciĩ na ciugo nĩ ũmwĩre, Jerry, ndĩ gũkũ, ndĩ tata wanyu, coka mũciĩ. Niĩ Njeri, ndĩ ta tata wanyu mũthoni, nĩ ingĩkũhoya kũrĩa o kũrĩa guothe ũrĩ, ũcoke na mũciĩ, tondũ andũ nĩ makoragwo magĩkũmici mũno, makoragwo magĩtanga mũno igũrũ rĩaku. Rĩu nĩ tũrakũhoya o kũrĩa ũrĩ ũcoke na mũciĩ. Na aciari aku makĩpaci nĩ makorirwo magĩtanga igũrũ rĩaku o makiugaga no ũgũka. Rĩu Ngai o no tũrakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, o kũrĩa ũrĩ Njeri, nĩ twakũhoya ũcokwo nĩ thayũ na ũcoke mũciĩ. Na Njeri, ona aciari aku hĩndĩ ĩyo mararĩ ho nĩ makoretwo mauga, Njeri, wĩna indo ciaku igĩirwo nĩ baba wanyu. Rĩu Njeri, nĩ tũrakũhoya na mũciĩ nĩgetha ũcoke gũka. Alright, Jerry, coka na mũciĩ. Sister yake no nyende ũmwarĩrie on behalf of the rest. Ĩĩ. Njeri, nĩ nda harĩa hothe ũrĩ, nĩ njũĩ nĩ ũranjigua, nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyĩrio ndeto na nĩ ũkũigua nĩ tũragwetha. Njeri, tũtũrĩte tũgwethete twĩna Kariũki, Gĩtonga, your cousins, nĩ ũrona nginya Njeri wa Aunt Paris e haha na my uncles othe, tũkoretwo tũgĩthumbũka mũno ngoro, and more so my parents, mami na baba. Njeri, I'm so sorry, mami nĩ arahurũkire last year, dad nĩ erĩga gũthiĩ like 3 years ago, but igũrũ rĩa maũndũ macio mothe, marakuire metĩkĩtie wĩ muoyo and you come back. Nĩ tũgeretie gũgwetha, ona hĩndĩ ĩyo mami arakuĩte nĩ tũragwethete, but we never saw you anywhere. No maripoti tũraheagwo the same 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 thing. Rĩu Njeri, ũka mũciĩ, wĩna indo ciaku na maũndũ maku, ũka. Njeri, harĩa ũngĩkorwo rĩ, na angĩkorwo nĩ wahikire, kĩu nĩkĩo nĩ gĩkeno. Akorwo ndwahikire, nĩ wagĩire mwana, ũka nacio. Na andũ aya nĩ makwendete na nĩkĩo me gũkũ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga as a family, nĩ mũrĩkwenda mũkwenda rĩu, ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwakĩgĩa mũgĩe na mũthenya mũkũgĩa ona ihoya, nĩ tondũ roho ũyũ ũkoragwo wĩ roho, no ume he ũyũ ũcoke he mũndũ ũngĩ, no ume he ciana rĩu ici cia your sister cithiĩ gwĩ ciana ciao. Koguo roho ũcio no nginya warestwo na ũhoro ũcio ũkinyio mũico. Ũndũ ũyũ ndũkoragwo wĩ itheru. It is a spiritual warfare na ĩkoragwo ĩtangetetwo kũhurunja family. No Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Koguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ twaiga Njeri acoke na roho ũcio ũngĩkorwo watũmirwo nĩ arĩa maũtũmire ũromacokerera na ũmanyarire ũru mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kũgĩe na thayũ mũciĩ ũcio. Na rĩrĩa tũkona Njeri agĩcoka nĩ tũgacokeria Ngai ngatho. Koguo mũhorere oro ũguo, ithuĩ wĩra nĩ twambĩrĩria. Njeri nĩwe ũcio. Nĩwe ũrĩa? Njeri, yeah. Nĩwe ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Hau nĩ cukuru. Ĩĩ. Mũthaitĩ Girls. Ĩĩ, na anga nĩ acamĩtio rangi ũyũ wa mwerũ kana nĩ mbica? Nĩ mbica, nĩ mbica. Nĩ mbica ya mũrutwo ũguo. Ĩĩ, atathoma Mũthaitĩ Girls. Ĩĩ, Mũthaitĩ Girls. Alright. Njeri, angĩkorwo nĩ ũreyona rĩu, no nyende ũnjarĩrie. Ingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ Original fan page. Ũnje hau, hena namba ĩ hau, nyandĩkĩra message na ndũkamake. Maya nĩ maũndũ makoraga andũ. Rĩu ndĩrenda mũcoke mwena ũrĩa mũkwarĩria no Ngai nĩ ekũmwĩra tũgwĩka. Thank you. Na ithuĩ wĩra tũkũruta hatarĩ ona nduru tũkũrĩhia. Tiguo? Thank you. Ngai amũrathime, mũthiĩ mũngeithanĩrie nĩkũ? Nakuru, Nairobi, mũngeithanĩrie. Githĩ tiguo? Aya, asanti, asanti sana. Naikuru nĩ kurĩte? Ĩĩ, gũtirĩ na mbura. Aya, nĩ gũkiura. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Na ndinageithia andũ harĩa tũrutaga wĩra nao, ndĩmageithie. Metagwo atĩa? Ndĩmageithie. Eh, rĩu njĩra tondũ nderwo mathaa maitũ nĩ mathira. Metagwo ũ? Ĩĩ, Mama Tony. Makoragwo kũ? Shabab. Shabab. Mama Tony kũrĩa Shabab na ũngĩ? Tony, Mama Josh. Na Mama Josh. Mzee wa Midori. Eh, mzee wa Ndung'u wa Kirawandere. Aya, na ndĩmere nĩ Muthoni. Muthoni. Muthoni egũgũ kwa njanjo rĩu, koguo rĩu matigagũkuya ũguo na itherũ. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, tũthiĩte oro wega. Ndĩrenda ũcio ũngĩ Muthoni twambe tũndeherwo oro rĩu mco narua narua. Ĩ mco narua narua, ndehera mũgeni ũcio ũngĩ. Ah, ũhoro wĩgiĩ mũndũ kũra ũkoragwo ti atĩ nĩ ũndũ wa kawaida. It is a spiritual warfare, na kaingĩ na tondũ wonaga andũ magĩthekia andũ arĩa angĩ, na especially nĩ gũkoragwo na kaũndũ thĩinĩ wa family, andũ makaiguĩra andũ arĩa angĩ wĩiru, mũndũ ũgwĩtwo Charo. It happens everywhere. Na niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ marĩ anini, andũ marĩ anini mũciaranĩirwo, andũ acio nĩ maingĩre, andũ marĩ anini nĩ makoragwo na matirĩ na ũru. Ta rĩu ũguo Mũthoni ũkaririkana, hingũra mũrango wothe. Okay, ũkona rĩngĩ mũrĩ anini mwĩ sawa, no hĩndĩ ĩrĩa mũgakũra, niĩ ndiũ kũrĩa ndaimono ĩingĩraga. Especially nĩ tondũ angĩ ũkaigua ũhoro wĩgiĩ mũgũnda na ngwĩciria niĩ rĩciria rĩa mũthemba ta ũcio ndĩrĩtaga rĩciria rĩa thĩna, nĩ tondũ Ngai no arathime mũndũ akorwo na mĩgũnda yake katiguo kamco ĩni. Ta rĩu nyonaga athuri a kũheka gĩtĩo ta mũtikaire mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Karũme, nĩ mũndũ waimire from scratch akĩendia makara, agĩtĩkia Ngai. Mũndũ ũcio arakuire na indo ciake nyingĩ mũno. Twĩ hamwe? Ĩ ona andũ angĩ athuri a kũheka gĩtĩo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, andũ maha mekĩrire kĩo, makiumagara, makĩgĩa indo ciao, no ti gũikara. Nĩ wega angĩkorwo he kamũgũnda kwanyu, no ti agũkarora athiĩ agakũnderia meciria. Na ngũririkanie thĩinĩ wa World Cup thaa ici mũbira no kũhũrwo ũrahũrwo thaa ici. Ũngĩenda kwĩrorera mũbira agĩkorwo wĩ kũrĩa Mombatha, just imagine K24 rĩu harĩa handũ hetagwo Masai Beach Nyali, kũu no wĩrorere mũbira ũtekũrĩhio oro na nduru. Taingĩra kũu, ũcoke rĩu no wĩgũrĩre bundles ciaku wĩrorere mũbira kũhĩtũkĩra *544#. Ĩĩ, ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo, kabira no karahũrwo. Aya, ndĩrenda rĩu we nawe wĩbange na kĩng'otore gĩaku kũrĩa kwa paybill number nĩyo 533522, 533522. Account name andĩka Ndemwa K, amount wĩkĩre 100, 350,000 Kenya shillings. Na andũ no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra bonus. Rĩu he mũndũ ũgwĩtwo Joyce Wahĩto, ciake nĩ amũkĩrĩte na arakĩigua akĩrĩ chonjo. No rĩu 350,000 Kenya shillings no ngwĩhoe ciringi 50,000, icio nĩcio we ũkũhũthĩra, ciringi 300,000 wambĩrĩrie ũndũ ũngĩgũteithia. Paybill number 533 522. All right, asante sana. Aha, he mũndũ ũrahũrĩra thimũ 0798 karĩkia na 55, tiga kũhũrĩra, I'm on air. Nyandĩkĩra message nĩguo tũtwaranie oro wega. Rĩu rĩ, my brother, how are you? Ndĩ mwega. Ĩ, ũhoro waku? Mwega mũno. We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo James Kibwaga. James? Kibwaga. Ũngĩ Mũgĩkũyũ. Kibwaga. Yes. Wĩ Mũgĩkũyũ? Biũ. Njiarirwo Nyĩrĩ. Kibwaga gĩkĩ nĩ gĩaku? My Nĩ father- rĩtwa rĩaku? Nĩ rĩtwa rĩa my father. Mũndũ etanagia na ithe. Nĩguo. Rĩu nĩguo ndĩroria nĩ rĩtwa rĩaku. Nĩ rĩa mũthee. My Nĩguo father. ndĩroria nĩ rĩa nĩ rĩa Nyĩrĩ nĩ rĩa Gĩkũyũ? Ĩhĩ, ti rĩa Nyĩrĩ, aumĩte Taita my father. Rĩu nĩguo ngwendaga kũria, koguo nĩ rĩa Taita. Yes. Sawa sawa. Rĩu rĩ, na wĩ haha Jamie. Ko hapa. Kwanyu nĩ Nyĩrĩ? Ĩĩ, no njikaraga Nairobi. Ũikaraga Nairobi. Rĩu rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wa he mũndũ ndũgũmagĩrĩra property ciake harĩa Kawangware. Ĩĩ. Koguo we nĩwe we nĩ ũrũgamagĩrĩra property. Ĩĩ. Thank you so much. Yeah. Rĩu rĩ, rĩu Kibwaga wĩ gũkũ ũrenda atĩa? Niĩ nĩ mũthuri na nĩ hikanĩtie. Ĩĩ, na mũtumia na mwana ũmwe wa kairĩtu. So nĩ twaplanĩte kũgĩa mwana wa kerĩ. Ĩĩ, na mũtumia wakwa agĩkĩgĩa nda. So on the 14th nĩ ndamũtwarire Mbagathi. Na twathiĩ Mbagathi akĩadimitwo. So agĩkĩadimitwo gũgĩtuĩka rĩu nĩ agwĩkwo operation ndangĩkĩgĩa normally. So after that nĩrĩo agĩkĩrara. On Monday, rĩu Tuesday ũtukũ rĩ, nĩrĩo agĩire mwana. Agĩa mwana, unfortunately rĩu riboti ĩrĩa ndacokire kũnyita, ndacokaga kũnyita riboti thaa 10 cia ũtukũ gĩthiĩ gũkĩa Wednesday atĩ mwana nĩ ahurũkire. So ahurũka nĩrĩo yani message ndandĩkirwo, ndiahũrĩirwo thimũ. Wandĩkĩirwo nũ? Ndandĩkĩirwo nĩ mũtumia wakwa. Ndandĩkĩrwo message rĩ, so around 6 ndarĩ thibitarĩ. Gũthiĩ thibitarĩ nĩrĩo ndathire ngĩkora bado harĩ ona ruo rwa gwĩkwo CS. So ngĩona rĩu ona tũtingĩiguithania. Ũkĩona wambe ũhorere ũguo. Ũkĩhorera ũguo ngĩmũrĩha kũrĩa mwana arĩ ngĩgĩthiĩ kwa newborn. Ndathiĩ kwa newborn nĩrĩo ndakorire ndagĩtarĩ ũmwe agĩkĩhe rũgano rũu. Akĩnjĩra kũrathire anga mwana ndaraiguaga wega, ararĩ na thĩna language cia mandagĩtarĩ. Nĩ anjĩra ngĩigua thamiri yakwa ĩkĩnjĩra ndinaiganĩra, ngĩkĩmwĩra Ndagĩkwĩra mwana nĩ araiguire ũru. Ĩĩ, anga ĩĩ, tũgĩkĩria kũmwĩka anga mĩrukĩ ndarĩ mwega, but niĩ mũtumia on Monday agĩkwo scan rĩ, scan yaugaga mwana nĩ mwega na ndarĩ na thĩna. So after gũciarwo rĩu gũgĩtuĩka kwĩna ma complication. So ngĩthiĩ ndakora ndagĩtarĩ rĩu ũcio ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, ngĩkĩmwĩra na mwana ekũ thaa ici, akĩnjĩra mwana tũmũtwarire mocarĩ, ngĩkĩmũria hau, ngĩmwĩra ngĩmũria under whose command, tondũ mũtumia mwana akĩrĩ wakwa na mũtumia nĩ wakwa. Ngĩmwĩra mũtumia na mwana nĩ property yakwa, so ndiagĩrĩirwo mũndũ ũngĩ gũkorwo akĩnikomandĩra indo ciakwa. Akĩnjĩra ũguo nĩguo kũrĩa, no rĩu akĩeheria akĩnjĩra niĩ ti niĩ, niĩ nĩ kũreherwo ndĩrareheirwo riboti, ndĩrathoma riboti. Ngĩkĩmwĩra sawa, no nyende mũndũ ũcio responsible no ndimuone. Nĩrĩo anjĩrire anga nĩ athire. So it was around 6, ngĩkĩmwĩra nĩ ngũgĩcoka. Ndacoka wodi kwarĩ o 6 6:30, ngĩkora bado mũtumia ndaraigua wega, niĩ ngĩkĩinũka. Ngĩcoka 1, ndacoka 1 ngĩcoka o newborn rĩngĩ, nĩyo ndakorire another team, ngĩkĩmoria rũgano, magĩkĩndarĩria ũrĩa mandarire rũcinĩ. Ngĩmwo ndamũria manjũrie kana nĩnguona mwana, ngĩmwĩra madam, no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, mwana akĩhurũka kana mũndũ ahurũka process ithiaga atĩa? Nĩrĩo mandarĩrie makĩnjĩra mwana angĩhurũka tũmũtigaga hau nginya next of kin oke. So oka rĩ, ngĩmũria na mbona niĩ mũranjĩra mwana wakwa e mocarĩ? Ngĩmwĩra ndona hau nĩ mũranjĩkĩra doubts thĩinĩ wa meciria makwa. Akĩnjĩra, "So my brother, that's how we work." Ngĩmwĩra, "That's how we work, but angĩkorwo nĩguo system ĩrĩa procedure nĩ mũhũthagĩra rĩ, hau mũrake waki atĩa?" Ngĩmwĩra, "Madam, hau Hatiroka wega." Hatiroka wega. Ngĩmwĩra niĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩna doubts. Akĩnjĩra, "So niĩ ngũkuonania na mũnene." Ndagĩtarĩ agĩũka rĩu agĩkĩhe ngĩheragwo, ngĩmwĩra niĩ ndienda story nyingĩ. Mũndũ ũrĩa woire mwana kuma theatre nginya gũkũ rĩ, ndakĩrehwo niĩ at least niĩ njiganĩre. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna, nderwo process ĩrĩa kwathire rĩ, na njũrie nĩ gĩtũmi kĩa mwana twarwo mũciĩ na hatirĩ na authority rĩ, na mũkĩboci mũtumia wakwa asign disposal document rĩ. Ngĩmwĩra that one ndikũ that one I'll not allow because Koguo mũtumia waku nĩ acainĩte disposal. Disposal document te ya gũthiĩ gũte. Rĩu ndamũragia nĩkĩ mũrate, niĩ ndironete mwana. Na we nĩwe ithe wa mwana. Nĩ ithe wa mwana. Ngĩũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, nĩ akũrire na mũthuri? Yes, why didn't you call? Mwarera ũrera mũrwaru ahũre thimũ atĩ niĩ anjĩre. Ngĩmũria, "How do you work?" Because mũndũ ũyũ nĩ ndĩramenya, mũndũ ũyũ nĩ ndĩramenya, so na hena namba cia thimũ, you could have called or ũkanyandĩkĩra message njũke, but what you are doing, ngĩmwĩra there's something somewhere is not right. Nĩo rĩu manjĩrire Sasha kĩ, ngĩkĩmwĩra ndwara kũrĩ admin na nire. Wiki ng'ima itarĩ ndathiĩ toro kũrĩ Rĩu andũ. kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, already nĩ madisposĩte mwana? But ndĩramerire matika dispose. Ĩĩ. Eku? Harĩa mocarĩ na ndindi ndamuona. Another thing what make people suspicious, mũtumia akwa agĩa mwana rĩ, thikũ ici maragonia mũndũ na gũkũ thĩ, we agonirio na thĩ na agĩkĩrwo ndawa kanua ya gũtuka hau atuke confused. So ndamenyaga ũrĩa kũrathiĩ, but initially Ngai agĩteithia, nĩonaga ũrĩa kũrathiĩ. Na mwana nginya agĩciarwo nĩ arĩrire, na mwana nĩ mwega na akĩohwo na tauro wega na agĩtũra akĩigwo kando nĩgetha nyina agĩthondekwo. But the unfortunate thing, kĩrĩa gĩtũma surprise rĩ, ndathiĩ o manjĩra atĩ mwana nĩ akĩhurũka rĩ, ndionirio nginya show, ndĩrerirwo itironeka kũrĩa ciathire. So no rĩu another suspicious thing, show tirĩ ho, ndikĩnengerwo show. Nĩwona rĩu haya isitoshe, mũtumia wakwa ndathiĩ kũmũgĩra rĩ, bairũ ĩkĩaga. Ndambithirio rĩu ndĩgũrũkie. Ndĩmera rĩu nengerai mũtumia wakwa, ndigũikara gũkũ, nengerai bairũ. Wa kerĩ, mũtumia agĩa mwana mũne aheo notification, notification mũirĩtu ũcio anjĩre thiĩ ngere mocarĩ. You see, so things which makes you ũkaigua to. Rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ Mbagathi. Yeah. Alright. Jana ũnengererie kamera ĩno. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũthuri wĩ haha wĩtagwo James Kĩbwaga, na ena ruo rũingĩ ngoro, na nĩ tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria ũhoro wake, na ndeciria ũhoro ũyũ tũgũkĩrũmĩrĩra, na ũyũ ti mũrũgamo wa Kameme kana Manyarĩ. Ũyũ nĩ ici nĩ ndeto tũraheo nĩ mũthuri ũyũ, na tondũ nake no mũkenya, tũroiga no nginya onake tũthikĩrĩrie na one kĩheo kĩhoto gĩake. Nĩ ndakwĩrire rĩmwe ũgathikagĩrĩria ũtarĩ na gũtũ judgmental, nĩwe ũgathikĩrĩria cira wothe. O nĩ mũciari na ena ruo rũingĩ, na njĩraga mũndũ ũhoro wĩgiĩ mwana ti ta gĩtũngũrũ nĩ ũkũgũra thoko. Na aroiga atĩrĩrĩ, mũtumia wake nĩ akĩgĩire mwana ũtoguo wakĩigua rĩu, na gũgĩtuĩka atĩ mwana nĩ akua, nawe nderirwo na nĩwe next of kin, ndahũrĩirwo thimũ mwana atĩ nĩ atwarirwo mocarĩ. Rĩu e haha. Rĩu we ngoro-inĩ yake, na nĩ wega tũmũ understand because these things can really affect mũno, i affect mũndũ mũno. Ũhoro wĩgiĩ mwana nĩ wakwa, nĩ wakwa igana? Nĩ wa kerĩ. Nĩ wa kerĩ. Na werirwo nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ? Kairĩtu. Koguo already mũthuri ũyũ ena meciria ma ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩta, wendaga gũgatua ũ? Mami Wambui. Wambui. Nĩ ena meciria na nĩ arĩ na mĩbango atĩ kairĩtu rĩu ndĩna mami, ndĩna mami. Then all of a sudden, na nĩkĩo rĩmwe njĩraga andũ atĩrĩrĩ, nĩ wega ona ũkĩrutaga wĩra wabici-inĩ cia thirikari rĩ, nĩ mũrĩhagwo, na nĩ wega mũtirite andũ aya, tondũ tarĩ okay, nĩ ndakĩona kĩmenyithia nĩ gĩoka hau, reke ndĩkĩgwete ona. Alright, ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number harĩa hena mbeca. Ndona kĩmenyithia kĩarehwo. Harĩa thĩinĩ wa paybill number nĩyo 6 no ĩtagwo atĩa? No nginya niĩ nĩ ndatuĩka kĩrĩa ũhoro ũcio nĩ wahahithia mũno. Reke nguthomere paybill number ĩrĩa twĩ nayo haha. Nĩ 533 522, 533 522. Account name andĩka Ndemwa K, amount ikara 100. We ndĩrenda ũkorwo wĩna mbeca, tondũ reke ngĩkwĩre, mũndũ ena mbeca ona maũndũ mangĩ mũndũ ta maya mũndũ ageragĩra mwĩna mbeca wega biũ. Haya, na he kũndũ ũthiaga, ona ũngĩthiĩ kũndũ wĩna mbia nĩ ũkuagwo na ũritũ, ona he ũngĩthiĩ thibitarĩ kũndũ ũrarĩha, mũndũ nĩ akuagwo na ũritũ. No nĩ ngwenda kwarĩria rĩrĩ. Anyway, reke nyambe ngwĩre we ũkuoya mbeca ciaku 100 wĩkĩre thĩinĩ wa 533 522, account name andĩka Ndemwa K, amount ĩkĩra 100. Nĩ weka ũguo, tondũ we nĩwe ndĩrenda rĩu ũkorwo wĩna mbia, no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndinanyita nĩkĩ. Oh. All right, thank you mũndũ gwĩtwo Kamso. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe mũgũkorwo mũkĩruta wĩra wabici cia thirikari, nĩ mũrĩhagwo, na andũ aya nĩ ngwenda mũkamanyitaga na gĩtĩo, nĩ tondũ Ngai nĩ agakũria kĩũria. Nĩ ndanaigua cases nyingĩ mũno, atumia magĩthiĩ kũheo ciana thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ, nĩ meragwo ciugo itarĩ njega na makerwo ciugo cia kũmaturia simply because atĩ nĩ thibitarĩ wa public. No andũ acio nĩ marĩhagwo, magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ mũrĩhagwo. No ngwenda kũheana mũkana, na ti kũmakia ndĩramakia mũndũ, atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgakũra ume wĩra ũcio ũrutaga, na nĩ ũgakĩheo nginya mbeca cia ritaya ũthiĩ nacio. No angĩkorwo nĩ wekire ũru, Ngai amĩkaga sure nĩ warĩha, ũthiĩ ũgacemanio na, ũgathiĩ ũgacemanio na conman. Ũgathiĩ ũkaheo KID, ũgathiĩ ũkagũrithio kĩrori gĩa gũtũra ũcenjagia injini, mbeca ciaku igathira. Kana ũgathiĩ ũkaheithio kĩ idea, ũkerwo atĩ anga ĩ, anga mũra atĩ mũgũre makorobia, anga mũngĩmatwaraga kũ, idea cia maheni, mbeca ciaku igathira nĩ tondũ Ngai nĩ arenda ũturwo. And at the same time Ngai agakinyĩrĩria waganu ũcio nginya rũciaro rwaku rwa kana. Twĩna mũthuri wĩ haha ũguo nake arenda aranjĩra atĩ we ndarĩ sure atĩ ngoro yake araigua ũcio ti mwana waku. Mũndũ ũgwĩtwo James Kĩbwaga, mwana ũcio we ũroiga ti waku, tiwe wĩ mocarĩ. Ĩ, tondũ Ũcio rĩrĩ- waku, ũcio wĩ mocarĩ tiwe waku. Ĩ, tondũ wa rĩrĩ twathiĩ on Monday 15th, 14th rĩ, twathiĩ twekwo scan rĩ. Werirwo mwana, wonire mwana e sawa. E sawa. Na rĩu haha nĩ werwo atĩ ningĩ mwana na ihenya ihenya nyahunyagwo na tũnetwo. Kĩu nĩkĩo kĩratũma ũ suspect. Ũndũ ũngĩ rĩu suspicion ĩrĩa yagĩire rĩ, mũndũ ndagĩtarĩ wathire gwĩka scan rĩ, erire mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, "Congratulations, you have a baby, a daughter, a baby girl, but in this hospital tũtikoretwo tũkĩgĩa atimi, gũtikoretwo gũgĩciarwo ciana cia tũirĩtu." Kĩu ngĩamba ngĩmeria, ngĩmenya wa no niĩ anjĩra rĩ, ndiokuire ũndũ ũcio na ũritũ. Ngiuga na mũtumia ũcio agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ona ndera cokeria Ngai ngatho ĩ, nĩ tondũ nĩ kĩama. Na akĩra mũtumia wakwa, gĩkĩ nĩ kĩama na ndera Ngai nĩ thengio. So tũgĩthiĩ rĩu, athiaga rĩu tondũ aragĩthiĩ o kahora rĩ, arathiĩ ndĩmũnyitĩrĩire rĩ, tũgĩcoka rĩu kũrĩ ndagĩtarĩ, nĩ ndanjĩrie ciugo irĩkũ. So rĩu wana maũndũ marĩa mabuatĩte rĩ, ũgacoka o harĩa kiugo kĩrĩa werirwo, gũticiaragwo ciana cia tũirĩtu, mwana ũrĩa wora ti wa kahĩĩ, nĩ wa kairĩtu. So ukwa manyari ukwa gutuka suspicious niki tutirathomu tutitikite ihoro intelligence, but kaungi kau Ngai kanini atuhete ri, no ni karagwikira suspicious. Rĩu rĩ, James, koguo we harĩ we ũraigua ũcio ti mwana waku, mwana waku Completely no. Mũtumia ekũ rĩu? E nyumba, ndambindiro ndimurute tondu riu Nĩ ahilĩte rĩu psychologically? Ti biũ, nĩ ti mũru, no ti biũ, arabu akorwo ena blood clot gũkũ Ona ti magũrũ. ũguo ndoiga, psychologically nĩ ũrona No ũhoro ũcio nĩ ũmũtindĩkĩte? Yeah. Tondũ nĩ arakĩra handũ ũkona nĩ akwĩra kĩũndũ, ũgatuĩka ũkahau. Koguo hena handũ hatarĩ na ũtheri. Hena handũ ũtarĩ na ũtheri, tondũ nĩ aranjũria maũndũ maya ũkinyĩte kũ. Nona maũndũ maya wĩna bamĩrĩ nĩ ũramethera, nĩ wekĩrwo mũrigo ũngĩ, mũrigo ciande-inĩ ciaku, nĩ arakũria o mũthenya progress ĩkinyĩte kũ. Alright, ndĩrenda kwarĩria management kana ya Mbagathi hospital. Kuna jamaa yuko hapa ako na malalamishi na tungependa kusikia kutoka upande wenu. Nasema ya kwamba alipeleka bibi yake aweze kujifungua na hamkumpigia simu mwambie mtoto ameaga and he is the next of kin. Alikuwa watigite thimu. Yes. Alikuwa ameacha namba ya simu. Kuna maneno mawili matatu huu jamaa hajarithika, kwa hivyo ni vyema muweze kutoa mwangaza kuhusu hii maneno ya huu mtoto wake mzee kwa jina James Kibwaga. Alright. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka mũndũ gwĩtwo, na ningependa pia hii habari iweze kufikia Ministry of Health, na huyu jamaa ako na concern. Na hapa tunaongea kuhusu uhai na ni vizuri yeye amesema ya kwamba maneno yote ikiwekwa kwa mwangaza atarithika, nĩtiguo? Kabisa. Alright, ndĩrenda rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ, wĩra nĩ twanjia na ũkuma ũthiĩ mwena ũcio na nĩ tũgũkinyĩrana, nĩ ngũgeria gũtwarana na andũ arĩa njũĩ, maminista arĩa njũĩ ta mheshimiwa wa trade, mheshimiwa Kuria, Alice Wahome. Na nĩ njũĩ acio maigĩtwo hau nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ, Nĩguo no mahote gũtũkinyĩrĩra kĩhoto kĩu. Sawa sawa. All right, thank you so much. Thank you. Na wĩyũmĩrĩrie oro ũguo Ya, na tirĩ ũndũ ũngĩ. ndũkagũagũe. Ah, mwana wa mũndũ mũrũme, ndaciarirwo mũndũ mũrũme, na mwaka wĩyũmie. Ĩ, no nginya wĩyũmie ta kahuno ka ndegwa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Bas, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega njenga, na niĩ ndakũhoera thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mũtumia ũcio ahone na thayũ mũingĩ na ũkĩgĩe na hinya, na Ngai akũrathime na twana tũingĩ, githĩ tiguo? Na Ngai akũrathime na indo. Maũndũ mangĩ matikoragwo me mega, ũkaigua atĩ ndeto ta ĩyo nũngari ya mwana ta ũcio. Nĩ ngwenda andũ magĩe na itĩo, na thĩna nĩ mũru kwĩ ngui, thĩna nĩ mũru kwĩ ngui, tondũ reke ngĩkwĩre, tondũ marona atĩ ti tũrĩhire na maũndũ macio mothe nĩ marĩhĩtwo nĩ thirikari. In fact, andũ matithondekagwo tũhũ thibitarĩ-inĩ cia thirikari, andũ acio makoragwo marĩhĩtwo nĩ thirikari. Nĩ igoti ritũ. Nĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nĩ ndagĩire na accident. Hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na ini. Ngĩthiĩ gĩkiunĩka, gũgĩtuĩka guoko nĩkuo gwakiunĩka. Gũkũ gũtingĩrĩ ho. No nĩ ndagĩthire oro ũguo, ngĩohanio oro ũguo na matangari, na ngĩrwo nĩ ndathondekwo. Tondũ ndirĩ kĩndũ. Na nĩ ndagĩthire mũciĩ. No guoko nĩ ndonire nĩ kwambĩrĩria ta kũrenda gũbutha gũkũ. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarĩ na ini rĩũru biũ, ngĩtwarwo nĩ Kamjoro tũgĩthiĩ private wing. Rĩu kĩrĩa twarĩhirio consultation nĩ 2,000. Niĩ ndarĩ na 500, 1,500, ngĩtia Mjoro 500. Rĩu consultation ngĩrwo gwĩkĩrwo cuma nĩ ciringi 150,000. No no ũcio at least tondũ nĩ ndarĩha nĩ anjĩra njagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo cuma. Kũrĩa ũrĩa ndathiĩte rĩ, andorire oro ũguo tondũ mũkuagwo tarĩ mbũri. Guoko gwakwa nĩ kũngĩabuthire. Na andũ aingĩ nĩ marengetwo magũrũ na makarengwo moko nĩ tondũ wa negligence. No nawe mũndũ aririkane atĩ no ũkoima wĩra na Ngai agwetereire harĩa ũguo. Atũmaga ndaimono ya gũkũhĩngĩca. Mbeca ciaku igathiĩ ũgacoka ũkaigua maũndũ marĩa wekire. I'm not threatening anyone. Tondũ nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ega. Ndĩroiga arĩ oru. Na ningĩ macoka maũndũ macio magakinyĩra ciana up to the fourth generation. Na he maũndũ maya ndĩrona mandĩkĩtwo haha. Maya nĩ marũa ma cũcũ wa Mbithe. Ndũigua mohoro ma mũgũnda. Na he mũthuri mũtumia wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Girigiri. Kikope. Kikope. Maji. Kũretwo maji. Maji mazuri. Na he mũtumia wĩho rũgano rwake nĩ rũrathomirwo mũthenya wa ira ti rũgũthomwo ũmũthĩ. Na nĩ rwathomwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina. Mũtumia ũyũ kũratuĩka nĩ agatĩte na nĩ ndĩrona nginya na ballot na certificate ballot number, no atĩ gũgatuĩka atĩ he mũndũ ũrakungia wara athiĩ na mũgũnda wake. Na andũ a itũũra makoiga atĩ mũtumia ũyũ nĩwe wagatire, no rĩu hagoka mũndũ ũngĩ wĩna taitũ. Taitũ nĩ ithondekagwo, no anyway ũyũ nĩ mũrũgamo, ti mũrũgamo wa Kameme kana wa Manyarĩ, no aroiga ena nginya certificate, capital shares 270,000 divided into 45 shares ciringi 6,000 each. Nĩ aratarĩria mũtumia wĩtwo Ann Bithi of Maji Mazuri, na ũhoro wake nĩ tũgũtindĩkana naguo, na mheshimiwa nĩ ararĩ kuo na tũrakĩaria nao through a conference call, na nĩ njũĩ ndeto ĩno tondũ nĩ hiũhĩtie ciande. Niĩ no nĩ tũrĩ na Wakiri wa Kahuri nĩ aronire na arauga nĩ ekũrũgama na ũhoro ũcio. Na thank you so much wakiri wa Kahu. Na no ndĩhoe mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa governor wa Nakuru, Your Excellency Madam Kihika, Susan Kihika, no nyende ona tondũ maũndũ maya nĩ makoretwo me maingĩ mũno, no nyende ũcarie ga tribunal kana kangĩhota gũthuthuria maũndũ maya, tondũ Nakuru kwĩna maũndũ maingĩ mũno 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 megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũtunyani wa mĩgũnda. Alright. Magaĩte mũgũnda. Koguo kesi ici nĩ nyingĩ, no cũcũ ũcio nĩ tũgũbangana nake. Alright, rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Na ngwĩraga thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Na rwĩmbo rũu korwo no ndĩruone no ndĩrũhũre ndagĩka ĩmwe hanini. Na nyendaga mũndũ ũgakorwo wĩna kĩng'otore, na nĩkĩo ndĩrenda gũgũbanga oro rĩu. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 533 522, 533 522, account name wandĩke Ndemwa K, amount wĩkĩre 100, 533 522, account name andĩka Ndemwa K, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Mũkũrinũ Karwĩgĩ nĩ ndakũgeithia mũno, asante sana. Ũranjĩra nĩ ũkĩrire oro wega. Alright. Rĩu rĩ, naguo kũrĩa World Cup mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero, mũbira ũmũthĩ nĩa marahũra? Timu ĩrĩa wendete mũno nĩ ĩrĩkũ marahũra? Alright. No kamũiria Gĩtoero amenyete nĩ timu ĩrĩkũ arenda kũhe, tondũ mũbira ũrĩa arenda we kwĩrorera. We nawe no ngwĩra gĩkorwo wĩ mũikari wa Mombasa, no ũthiĩ kũrĩa Masai Beach Nyali, kũu K24 ĩkũharĩrĩirie wĩrorere mbĩtĩka ici free of charge. Nayo Safaricom nayo manyitanĩire na K24, we nĩ ũragũra rĩu bundles ciaku raithi mũno, ũragũra star 544 star 20 hash. Rĩu we wĩrorere rĩu mũbira na Safaricom, maũndũ maku magĩikara me chonjo. Aya, mũndũ ũgwĩtwo wa kũrĩa Kaptembwa ona wanyandĩkĩra ũhoro wĩgiĩ brother yaku orire 1995 Nakuru Kaptembwa, asanti sana. Angĩkorwo wĩna ndeto ya ĩno, nĩ harĩ andũ anyu wethaga, harĩ aciari aku wethaga, harĩ ciana cianyu wethaga ndeto, wĩingĩre thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ Original Fan Page, ũ like, ũcoke kumanagia na hau hena namba ĩ hau, nĩ ya 0721. Rĩu hau kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, ndũkahũre, tondũ wahũra tũtikuoya, tondũ rĩu nĩ nyingĩ. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, twandĩkĩre message, we will call you back. Ta ingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ Original Fan Page, ũthiĩ ũmĩ search ĩyo ndĩrona rĩu ĩrĩa legit ĩna arũmĩrĩri kuma 540,000, icio ingĩ nĩ fake. Rĩu wathiĩ ũnyandĩkĩre message hau, nĩ tũkwaranĩria. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no itanathiĩ mwena ũcio ndĩrenda ũhũre star 675 hash, star 675 hash. Ĩno nĩ cheza sita, nĩ ũkũheo options. We woyaga namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũcitukanie we ũrĩa ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ. Just imagine, mũndũ ũgwĩtwo Paul Ndegwa kuma kũrĩa mũkũrwe-inĩ arehotanĩire ciringi 100,000, arekĩrĩte gĩbaũ. Namba ciake arathiĩ ĩkĩrĩrio 651 433. Ĩĩ, rĩu we aragũrire ng'ombe ya gũkamaga. Rĩu koguo we ũrahũra star 675 hash, ta hũra rĩu star 675 hash. Andũ ararĩhio na ndururu, na ndururu ĩrekwo hau hau. Ndendia gũbanga na thigũkũ. Haya, tũthiĩ mwena ũrĩa. Rĩu my sister, ũhoro waku? Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie rĩu maikoroboni ĩyo. We wĩtagwo ũ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Naomi Wanjikũ wa Waithĩra. Naomi Wanjikũ Waithĩra. Okay, kuma kũ? Kuma Gĩthũngũri. Kuma Gĩthũngũri. Na andũ a Gĩthũngũri mũgeithĩke. Haya, rĩu rĩ, he mũirĩtu wanyu ũretha? Ĩ, he sister yakwa ndĩretha. Inyuĩ mũciarĩtwo mũraigana? Gwitũ twĩ kenda manyarĩ, na niĩ ndĩ wa baba mwanya, arĩa nĩ a baba mwanya. Ke anana nĩ a baba mwanya? Ĩĩ. We nĩwe mũkũrũ? Aca, nĩ mũnini. Eh. Gwathire atĩa mamu wanyu makĩhĩtania? Mahĩtanirie na baba, agĩtiga ciana iria. Rĩu niĩ akiũka akĩnjiara nja wa kĩhiko, twĩna mũirĩtu ũcio ndĩretha. Eh, mũrĩ erĩ? Tũrĩ erĩ. Koguo inyuothe rĩu mwĩ 19? Twĩ kenda ithuothe. Alright. Ah. Koguo cia mũthuri ũrĩa nĩ mũgwanja? Ĩĩ. Eh. Ĩĩ. Etagwo ũ? Ĩtagwo Godfrey Goro. Goro. Mamu wanyu nĩ acokire kwa Goro? Ndacokire, tondũ nginya apacĩire Gĩthũngũri. Alright. Yeah. Eh, kwa mamu wanyu kwarĩ kũ? Kwao gũciarwo, kwao kwarĩ Naikuru. Naikuru, akĩhika Gĩthũngũri? Akĩhika Kikuyu. Kikuyu. Ah. Rĩu rĩ, Gĩthũngũri rĩ, nĩ wĩra ũkĩte kana nĩkuo baba wanyu maikaraga? Gĩthũngũri okĩte wĩra, tondũ sister yake wetagwo Wanyũri aikaraga Gĩthũngũri. Okay. Wanyũri? Wanyũri. Wanyori. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kairĩtu kaka tũretha getagwo ũ? Getagwo Njeri. Njeri ũ? Niĩ ndĩmũĩ o Njeri, ona tondũ tata ndĩramũririe anjĩrire Njeri. Njeri. Njeri rĩ, Ndabatithĩtio. Nĩko karĩ kanini gũgũkĩra? Nĩwe warĩ mũnene. Gathire kena ũkũrũ wa mĩaka igana? Mĩaka 2. Mĩaka 2, 2 Ĩĩ, years. Yeah. Na nĩ mwaka ũrĩkũ? 1989. 19 89. 1989? Ah. Are you sure? Yeah. We wĩna mĩaka igana? Niĩ ona ndiũĩ rĩrĩa ndaciarirwo, manyarĩ ngwĩre. 89? Nĩguo tata aranjĩrire, ũrĩa rĩu maikara na mami. Okay. Ah. No gĩbandĩ wĩnakĩo? Gĩbandĩ ndĩnakĩo. Waigire nĩkĩ wĩna mĩaka igana? Ndaugire ndĩ wa gũciarwo 91. Hmm? Ndĩ wa gũciarwo 91. Rĩu nĩkĩo haha rĩu ndĩrakũria, tondũ rĩrĩ, mwana ũyũ wa orire 1989, nĩwe warĩ mũkũrũ kana nĩwe warĩ mũnini? Nĩwe warĩ mũkũrũ kũngĩra. Ah, hau nĩ twakĩiguana. Haya, rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Ĩĩ. Njeri rĩ, wanjĩra mamu wanyu etagwo? Etagwo Mĩrĩ Waithĩra. Mĩrĩ Waithĩra. Ĩĩ. Agĩgĩũka agĩkĩanjia mũtũrĩre mwerũ. Ĩĩ, Gĩthũngũri. Agĩgĩciara Njeri na agĩciara we. Ĩĩ. Mwana ũyũ athire nau? Athire na mũtumia wetagwo wa Kahũni. Wa Kahũni? Ĩĩ, na Wanjirũ. Atĩ wa Kahũni? Ĩĩ. Ĩ, Wanjirũ? Wanjirũ nĩ sister ya wa Kahũni bado. Wanjirũ. Ĩĩ, tondũ arĩ na ndĩkĩa kũrĩa Nairobi harĩa itangĩkwĩra nĩ ha. Daycare. Ĩĩ, tondũ arĩ na na arĩ mũtongu. Ĩĩ. Ũyũ rĩu nũ warĩ na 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 daycare? Nĩ wa Kahũni kana nĩ Wanjirũ? Nĩ Wanjirũ. Ah. Rĩu rĩ, nũ watigaga mwana daycare? Kana mwana wanyu athire atĩa? Athire atĩrĩrĩ, mami arĩ mũnyui wa njohi woma gĩthũngũri. Mami nĩ atigaga mwana ũcio nyũmba. Wanjirũ nĩ ageraga hau tondũ he handũ agĩthiaga biacara gĩthũngũri. Agĩkĩrigwo mwana ũyũ njiguaga gũkũ mburoti akĩrĩra nĩ wao. Agĩkĩrwo nĩ wa Wamwangi. Agĩkĩmuoya. Amuoya rĩ, mami nĩ okire kũri mwana athire kũ. Agĩkĩrwo hĩ, wa Kahũni mũrataguo rĩ, mena Wanjirũ nĩ magĩrire mwana. Agĩkĩũrio athire atĩa na matinakĩnjĩra. Mami agĩcokwo makombe-inĩ. Agĩkĩnyuo biũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mami akĩoya bĩa agĩthiĩ Nairobi. Agĩthiĩ akĩandĩkwo nĩ Wanjirũ wĩra wa maid. Andĩkwo nĩ Wanjirũ wĩra wa maid rĩ, akĩneo ciringi 300. Akĩrwo mwana ũcio nĩ ndamũgũra ciringi magana maya? 300. 300. Amũgũra ciringi 300 rĩ, oka gĩthũngũri orire atĩ nĩ atumia. Wa Mwangi, mwana watwarire kũ? Erwo akinyire ndeto, ndendaga gũkinyĩra ndeto, tondũ he kĩrĩa akinĩirwo. Wa Mwangi. Rĩu wetagwo mamu wanyu? Ĩĩ, kana mamu wa Kabudu. Kabudu? Ĩĩ. Kabudu nũ? Brother yakwa neno nĩ akuire. Etagwo Kabudu? Ĩĩ. Kabudu. Aya. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu wetagwo getagwo atĩa kairĩtu? Njeri. Njeri. Karĩ na ũkũrũ wa mĩaka 2. Na reke niĩ kũringana na ũrĩa ndaigua rĩ, nĩ kuona mũtumia ũyũ rĩ, nĩ okay, nĩ akĩrĩ na roho wa gũkĩnyua njohi. Rĩu akĩrekereria ciana. Rĩu na tũtingĩkĩmũtuĩra. Na rĩu akĩoywo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Kahũni, mũirĩtu kairĩtu gaka na Wanjirũ. Wanjirũ nĩ marĩ na daycare. Na Wanjirũ nĩ akĩrĩ nyaga. Na magĩthire gũkĩrera mwana. Hau mwana rĩu nĩ njũcũ, rĩu nĩ mũtumia mũgima. Angĩkorwo wĩ kairĩtu gĩtagwo Njeri, mwarutirwo gĩthũngũri nĩ mũndũ gwĩtagwo wa Kahũni, mũtumia wĩtagwo wa Kahũni na Wanjirũ. Ndĩrenda ngũririkanie mamu wanyu etagwo Mĩrũ wa Ithĩra kana wa Mwangi kana wa Kabudu. Nĩ warĩ na gacista getagwo Naomi Wanjikũ wa Ithĩra. Na Wanjikũ e gũkũ. Agĩkorwo we nĩwe nĩ waigua nĩwe tũraria ũhoro waku, no nyende ũnjarĩrie na mwathire mũndũ gwĩtwo wa Kahũni na wa Kahũni no nyende gũkwarĩria. Na mwarutire wĩra mwega, nĩ mwakĩrerire mwana mwĩna Wanjirũ. Rĩu mwana ũcio rĩ, nĩ arĩ na sister, sister ĩtagwo Wanjikũ. Wanjikũ nĩ anenehire, nĩ arĩ nginya brothers ingĩ. No twende mwana ũcio acemanie na andũ ao. Na nĩkĩo ndĩrarĩria wa Kahũni na Wanjirũ. Mũirĩtu ũrĩa wakuire rĩ, etagwo Njeri, mũirĩtu wa we haha. Na angĩkorwo Njeri nĩ ũratũigua, you have a sister. Na nĩ warĩ brother etagwo Kabudu. Angĩkorwo nĩ ũratũigua, we nĩwe tũraria nawe. All right. Thank you. Na ndĩrenda o tu gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia na ngwĩrire ndagũthaire ndakwĩra ciringi ci 350,000. Niĩ no ngũhe advice 50,000 nĩcio ũkũhũthĩra. Ci 300,000 wambe ũige, wambe wĩcirie. If you don't have an idea, ndũkambe kũhutia mbia ici na ndũgecirie wĩna, ona ndũgatue wĩna mbia. Ndagũtũma thĩinĩ wa pay bill 533 522. 533 522 account name andĩka Ndemwa K, amount kĩra 100, maũndũ maku magĩikara makĩrĩ chonjo. All right. Hau nĩ hega. Rĩu mũndũ gwĩtwo sister ya wa Kabdu rĩ, ndĩrenda gũkũnengera kanya. Wanĩrie Njeri wanyu. Na rĩu we nĩ wakũrerire? Niĩ nderetwo ndarerirwo nĩ mami witũ nginya ngĩtiga cukuru Manyarĩ, ndĩthi mami witũ. Atĩ warerirwo nũ? Ndarerirwo nĩ mami witũ nginya agĩkua twĩ nake. Akuire waigana atĩa? Ndatigirwo ndĩ class 7. Nĩkĩ kĩamũragire? Korwo ararĩ mũrwaru. Aya, koguo ti njohi yamũragire? Hĩndĩ ĩyo nĩ atigĩte njohi na akahonoka. Na akahonoka. Koguo mami wanyu akuire ũmwĩroreire? Ndĩmwĩroreire manyarĩ, na ngĩtigĩrwo indo cia nyũmba ngĩtunywo. Nĩ wagũtunyire? Acio mena kũu gwa baba ũcio wao. Na mami nĩ atigĩte kĩrumi. Mami nĩ atigĩte kĩrumi, akauga indo icio nĩ atigĩra acio mangua, makiuga mathiĩ gũthomithia, ngĩthiĩ gũtuĩka ngombo. Koguo mami wanyu akuire ũmwĩroreire? Ĩĩ. Akuĩrĩire nyũmba? Akuĩrĩire nyũmba kũndũ twakomborete hau ciĩko-inĩ. Wĩ 7? Nĩ ndĩ 7, ngĩtiga cukuru ndĩmũtungate. So painful. Rĩu we nĩ gũikara waki tondũ wakĩiguĩte mũndũ ũngĩ akuĩte, nĩ kuona wonire mami wanyu ndarokĩra? Ĩĩ. Rĩu Then? Rĩu ngĩmwĩta, ngĩona ndarokĩra. He cousin yakwa wĩtagwo Mwangi, atumaga magũrũ kũu Gĩthũngũri. Rĩu ngĩmwĩra, ĩĩ niĩ mamu rĩ, ngĩmũtiga uma mwega. Na ndĩramwĩta Na ndarokĩra. Ndĩramwĩta ndarokĩra. Akĩnjĩra, ĩĩ tata nĩ ekũnjĩrĩte ndaraigua wega ĩ, na nĩ egũgũtũmĩte matumbĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩũka nyũmba. Tũgĩũka nake akĩnjĩra, Ngai wa njikũ, tata nĩ gũkua akuire. Akwĩrire ciugo icio? Ĩĩ, tondũ rĩu nona nĩ akuire. Rĩu ndangĩtigwo nyũmba ĩyo, makiuga nĩ megũthomithia. Magĩũka makĩngua, matiathire gũthomithia maninyarĩ, ndathire gũtuĩka ngombo. Andũ acio nginya ũmũthĩ matiendaga kũmenya mũtũrĩre wakwa ũthiaga atĩa, no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ harĩa ikagio tiho ĩgũaga. Ĩĩ, tondũ harĩa manjikiri tiho Ngai endaga njikare. Harĩa ndĩ manyarĩ niĩ njuga nĩ guoko kwa Ngai, tondũ ndanageria ngaremwo, na ihinda rĩrĩ ndĩ gũkũ ndaugire njũke ndĩitũrũre tondũ nĩ ndũranjetha sister yakwa. Acio angĩ meho? Mekuo. No gũtirĩ mũndũ ndĩrerire ndĩroka, tondũ no gũtirĩ mũndũ ũnjoyagĩra thimũ tiga sister yakwa ũrĩa mũkũrũ. Tũtuĩtwo kũndũ kũmwe, we atuĩtwo cũcũ, niĩ ngatuo sister ya mami. Rĩu wĩkaga atĩa? Ũ niĩ ndikoragwo wĩra, hũragĩra andũ nguo harĩa ndona. Kũ? Gĩthũngũri. Ũkaruta wĩra nakĩo? Ngaruta wĩra na moko makwa. Ndĩ na mũthuri wakwa. Mũthuri nake ekaga atĩa? Arutaga wĩra wakwa wa gwaka. Gwaka? Nĩ Nĩ bundi. bundi. Na ndĩ na twana tũtatũ. No ũkeyũmĩrĩria, niĩ ngwenda wĩyũmĩrĩrie. Nĩ ndĩyũmagia manyarĩ. Ĩĩ, tondũ harĩa ndaikire tiho ndagũire. Ĩĩ. Na rĩu ndenda warĩrie sister yaku. Rĩu Nguo rĩ, nguo ũrĩhagwo mbia cigana? Kũringanaga na ũrĩa cigana. Wa okay, rĩu ta rĩu ũrahũrĩte cia mbia cigana? Ira 300. Cia 300? Okay. Ni na ndĩrakena tondũ ndĩronire fare ya gũka. Oh. Ĩĩ. Rĩu na ithuĩ tũtigũgĩkũhe fare ya gũcoka. Hatirĩ na thĩna, rathimwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Na toya moko macio maku, uge moko maya makwa nĩ marathime. Moko maya makwa nĩ Na marathime. makahutia nginya mirioni. Na makahutia nginya mirioni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndigakua ndĩ Na mũthĩni. ndigakua ndĩ mũthĩni. In Jesus name. In the name of Jesus. Rĩu rĩ, Amen. ndĩra wĩte your sister Ĩĩ. Njeri, Ĩĩ. ũmwĩre wĩ gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ njĩtagwo Naumu wa Njikwa Waithĩra. We Njeri witũ harĩa ũrĩ, ma Ngai agũikĩrie roho waku wa tũgucanie biũ nĩgetha manguone. Nĩ ndũraga ndĩna ihoru rĩingĩ mũno ndĩ wika, na rĩu niĩ nĩ ndĩrenda tu nguone nĩgetha ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ. No mwĩre akuirwo na Na wakuirwo nĩ mũtumia wetagwo wa Kahũni na Wanjirũ wao, ũgĩtwarwo Nairobi. Ma Ngai agũikĩrie roho wa gũgũthagathagia nawe ũnjethe tuonane nĩgetha nginya tũhunjie ngumo ĩno ya Maninyarĩ, na Ngai wa mũrathime. Na ngumo ya Ngai. Ĩĩ, na ngumo ya Ngai. Ĩĩ. Wow. Rĩu rĩ, no nyende warĩrie wa Kahũni na Wanjirũ. Rĩu niĩ wa Kahũni njĩtagwo Wanjikũ, ũrĩa wa Mwangi. Rĩu niĩ ma tondũ nĩ mwakuire mwana na ti na ũru, mwamũkuire mũcĩbu maica ma mwana ũcio, tondũ nĩ ndaiguire ngumo ya mwana ũcio witũ harĩa akinyĩte. Rĩu wa Kahũni na Wanjirũ, mũngĩndehera mwana ũcio gũkũ gwa Kameme, na no ngene mũno na no ngoce rĩtwa rĩa Ngai. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũrathimwo mũno. Ĩĩ. Na ũthiĩ wega. Ĩĩ. Haya, rĩu koguo ũhũragĩra andũ nguo, nĩ atĩa ũndũ ũngĩ wekaga wendaga gwĩka? Ingĩona andũ ngũiga wĩra niĩ no Wake ngene. Nĩ ũrĩ wageria? Gathoko. Nĩ ũrĩ wageria gathoko? Nĩrĩ ndageria kwendia iria manyarĩ. Gĩgĩka atĩa? Ngĩaga mbia. Ĩĩ. Wambĩrĩirie na mbia cigana? Ciarĩ 5,000. Ĩĩ. Gũgĩthiĩ atĩa? Ũcio wandehagĩra rĩ, rĩu akĩnjĩra nĩ rĩagĩa goro. Ĩĩ. Alright. We nĩ ũratirie Hustlers Fund? Maranjĩrĩte njetere mathaa 2 nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ ũrĩa maingĩhĩte arĩa maretia. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩka namba yaku haha ũguo ĩ. No harĩ o mũndũ rĩngĩ ũngĩenda gũikĩria 100 rĩaku rĩmwe merĩ, tondũ ndenda we rĩrĩ. Tena next year ihinda ta rĩrĩ rĩ, ũgakorwo wĩ mũndũ, nĩ ũrĩ account? Ĩĩ, nĩ ndĩ account. Ĩĩ, ndĩrenda rĩu ũgakorwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩu account yaku ĩkoragwo ĩna mbia. Ĩĩ. Ũtuĩke gĩtonga o rĩmwe. Amen. Ĩĩ. Na Ngai wa muoyo tũrĩa mũrathimĩte, na mũtikanage gĩa kũhunjia wega wake. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ wĩ haha rĩ, eretwo Naomi Wanjikũ. Naomi Wanjikũ rĩ, no, you know, we can support her. Koguo ũngĩona 5,000 no wambĩrĩrie Niĩ wĩra? nĩ ngũruta wĩra maninyarĩ. Ĩĩ. Biũ. Ũrĩrĩria ũhoro wakwa gĩthũngũri. Ĩĩ. Nĩ ndĩrutagĩra wĩra na moko makwa. Mũrona atĩa? Nĩ ndĩrutagĩra wĩra na moko makwa. Na tondũ nĩ ndĩraruithia Dithemba no ngagwĩta. Dithemba ĩno ĩngĩ. Ĩno ĩngĩ? Ĩĩ. Rĩu niĩ ndĩrenda ũgakorwo wĩ chonjo. Nĩ ngagwĩta wone mawĩko ma Ngai. Haya, rĩu ndĩrenda rĩrĩ, we ũratũthikĩrĩria rĩ, ũikĩria mũndũ 50 yaku kana we can support her. Atĩ next year ihinda ta rĩrĩ mũndũ ũyũ agakorwo, mũndũ ũgwĩtwo Elena Gacomo nĩ andũmĩra 500 ndarenda kũmenya kana atĩ ũrĩa kũrathiĩ. Bas, Ngai akũrathime. Rĩu ndĩna 500. Amen. Namba yake nĩ 0728 134 830. 0728 134 830. 0728 134 830. Ũyũ angĩkorwo ena 5,000 igana warurume. Nĩ ngũthiĩ. Na nĩ ndĩrenda ũka, nĩ ndĩrenda rĩu niĩ ngũgũtũmĩra, makwa 5, Elena nĩ atũma 5. Ndĩrenda next year time like this. Ũgakorwo ũkĩraha kĩama. Nĩguo. Yes. Ũgĩkorwo nginya na supermarket yaku we. Nĩguo. Kwĩ Ngai Nĩ wĩtĩkĩtie matuĩka. ũguo? Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie tondũ harĩa Ngai andutĩte ti haha manyarĩ. Nĩ wĩtĩkio waku nĩ nĩguo wa Ngai. Ingĩkũhe rũgano rwakwa, no kũmaka. Rĩu ndĩrenda rĩrĩ, rĩu ũthiĩ ũgĩe ũtonge. Nĩ ndĩratonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Amen. Rĩu rĩ, gathimũ wĩna kwa haha? Aca, ngwĩrĩtwo ndikaingĩre nayo. Haya, ũthiĩ na hau ũguo thutha ĩ. Ũikare ndũga, mũtiga, mũikare na nũngari hau. Njũĩ nĩ ũkuona o kanyamũ ũngĩambĩrĩria. Ngai rĩa muoyo mũrathime. Ndĩrenda rĩu next year rĩ. Next year mweri wa 3 rĩ, nĩ ngoka kũrora. Amen. Ũrĩa kũhana. Ngai Harĩ ona nĩareka mwanake ũngĩ. manene. Harĩ ona mwanake ũngĩ. Nake tũraigĩire wĩra wa mbucĩrĩ na thubu. Haya rĩu thiĩ. Thank you. Na rĩu nginya ena nduthi. Mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Nĩwonire mwanake ũcio? Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero? Amen. Aya nĩ andũ arĩa matũmaga, Ngai akarũgamia ihuhũkanio. Yeni. Haya. Haya. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũthiĩ na mbere tũreherwo mũndũ ũcio ũngĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngari, nĩ ndakuona. Message yaku nĩ ndona ũrĩa wanjĩra. Na he mũndũ ũratwĩrire Aya. Na he rũgano rwĩ haha, na maũndũ maya ngwĩraga nĩ maũndũ makoragwo makonainie rĩmwe na evil spirits, no ithuĩ tũkoragwo tũrĩ agitĩre na thakame ya gatũrũme. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthiori JJ, nĩ ũkũririkana mwanake ũrĩa waiyĩtwo ge kanini na gathiĩ akendio na gũkũ, wokire arengetwo kĩara, na right now he is doing very well. Nĩ anjĩra, good morning sir, your story ya Mbagathi is painful. I have been there with a patient and there is so they, they are, they're so unprofessional and they really don't care. Ngai no arĩcoka ateithie. Na mũndũ ũgwĩtwo, Mheshimiwa Nũngari nĩ amakĩte mũno nĩ gũtũmĩrwo namba atĩ nĩ twatwarwo kwa mũrogi. Nĩ ũndũ wa gwĩka story yarĩ haha. Na rĩu ũhoro ta ũcio nĩ ũndũ kĩmakagia, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ũcio nĩwe warĩ na Musa, warekagia nyoka, kĩrĩa rũthanju rũgatuĩka nyoka. Arogi aya angĩ nao magĩũka, we ũceciragia gũti-, nao makĩrekia rwao, rũgĩtuĩka nyoka, no ciameririo nĩ ya Musa. Na ũhoro wa kakaraya we gĩthira. Rĩu ũcio marakũmakia Nũngari na ũrogi, ithuĩ twĩ chonjo, we are covered. Yes, we are unstoppable. Ũhoro wanyu? Mwega biũ. Ĩĩ, nĩ mwakinya? Ĩĩ. Tatigai nyambe njĩre mũndũ wĩ haha kaũndũ kamwe, njoke njĩke atĩ mũirĩtu ũcio no ngaria aikare hau ĩ, tũrenda akorwo eh? Marauma kamona. Ĩĩ, ndĩrenda mũirĩtu ũcio aikare hau ĩ, nĩ tondũ namba yake nĩ gũkorwo ĩna mbia. Twenda mũirĩtu ũcio agakorwo as a perfect example atĩ Ngai nĩ arutaga andũ harĩa thĩ akamambararia. Alright, no rĩu in the meantime ndĩrenda we wĩingĩre thĩinĩ wa Cheza Sita, ũhũre *675#. Ũngĩhũra *675# wa Cheza Sita, nĩ ũheagwo mweke wa kwĩhotanĩra mbeca, na mbeca iria nini ũngĩhotanĩra nĩ ciringi 100,000. Wahũra nĩ *675# nĩ ũheagwo mweke wa gwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũcithombocanĩre ũrĩa ũkwenda. Harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 100. Cingĩhanana nĩ ũrahũrĩrwo kĩrĩa waigĩrĩra na maita 5,000. Alright, ũngĩigĩrĩra gĩbaũ ũraneo ciringi 100,000 na drone hau hau. *675#. Thank you so much mũndũ gwĩtwo wa Monica wa Kariũmbangi. Njĩra no ũratwekia plastic, thank you. Jathi wa iria kuma pwani ũroiga we wĩ chonjo, asante sana. He mũndũ wa njĩra, good morning, name Jane Nyambura, age 65, telephone, namtafuta mtoto wangu Ann Mangoi aliyepotea. Alright, ngwĩrire wathi akorwo wĩna ũndũ wa mũthemba ta ũcio, ingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyari original fan page, thiĩ wo hena namba ĩ hau, nyandĩkĩra message, we will call you back. Aya, Charles wa guta muita, thank you. Mũirĩtu ũcio nĩ wamũtũmĩra nake ciringi 500, asante sana. Rĩu tũkĩrĩ na nake mwana wĩ haha. Haya, ndĩrenda we wĩ harĩa ũrĩ nyambe ngũtũme thĩinĩ wa paybill number. Ndĩrenda we ũkorwo wĩna kĩng'otore atĩ kwagĩa na ũndũ ta ũyũ no gũcoka ũrĩcokaga thimũ-inĩ ũkamambũra kĩrĩa ũramambũra, githĩ tiguo? Ndĩrenda wĩingĩre tondũ kwĩna ciringi na andũ no mathiĩ na mbere na bonus, nĩ harĩa itarĩ na mathaa ma gũcithoma. Mũndũ gwĩtwo James Nyotu, thank you, congratulations, wĩna mbeca ciaku. No rĩu ngũririkanie atĩ grand draw nĩ ya ciringi 350,000. Ndĩrenda we gũtũma thĩinĩ wa paybill number 3, 533 522, 533 522. Atĩ nĩ ndũ 533 522. Account name andĩka Ndemu wa K, amount wĩkĩre 100. Aya, ndĩroka rĩu kwambĩrĩria after aya nyambĩrĩrie rĩu. Hena andũ aigana ũna ngũhũrĩra thimũ. Asanti, asanti sana. Gũkũ igegania twĩ mĩtambo-inĩ Manyarĩ. Gathanju John Njoroge mwĩ sawa. Alright, rĩu madam, rĩu rĩ ũhoro waku? Mwega biũ. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Sarah Wanjiru kuma Kĩbĩcĩkũ. Kĩbĩcĩkũ. Kana ũragĩire rĩ? Congratulations. Thank you. Kana no kũrathimwo ũguo nĩ Ngai. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, tondũ nĩwe ũtũmire tũke gũkũ rĩ, gwathire atĩa? Mwana ũyũ ndamũrogotire na hau haitũ mũtitũ-inĩ, atetwo hau. Kwarĩ mweri 11 last month. Mami nĩ guokire kĩro hau nĩ mũndũ ũyũ nĩ mami witũ etagwo Jane Muthoni. Maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Mwega biũ. Atĩ ũkĩrwo nĩ he mwana wateo? Maitũ? Ĩĩ. Niĩ ndakoretwo ndaima mathiko Kĩbĩcĩkũ kwĩ mweri 11. Rĩu niĩ ndĩ hau ũguo hurũkĩte tondũ he handũ nyendagia nduka rĩ, nĩ mwanake ũngĩ, mũthuri ũngĩ agĩũka wĩtagwo ithe wa Kũi. Akĩnjĩra mũco harĩa hakuhĩ hatetwo mwana mĩtĩ-inĩ. Ngĩmũria atĩ mwana? Akĩnjĩra ĩĩ. Niĩ na niĩ ngiuma nĩguo ndetire mũirĩtu wakwa wĩtagwo Sarah. Ngĩmwĩra Sarah, ndũka tũkone mwana ũcio ũtetwo harĩa mĩtĩ-inĩ. Rĩrĩa twathire nĩ twakorire he andũ angĩ ekwĩrĩte, he atumia angĩ ekwĩrĩte. Na rĩrĩa mathire macothire mwana makiuga, he, ũyũ tũtingĩhutia. Ithuĩ nĩ nĩguo twoire mwana, arĩ wa mũthenya ũmwe. Tũkĩmuoya, mwanake ũngĩ akiuga, mũrerorera mũrenda kuoya mwana ũyũ na ĩno nĩ police case. Ngĩmwĩra ĩĩ, ĩyo nĩ ti police case. Police case ĩkoragwo ĩ mwana ũrĩa wĩkatĩte, ũkuĩte. Ngĩra mũirĩtu wakwa oya mwana ĩ, tũmũtware borithi. Nĩ twoire mwana ũcio tũkĩmũtwara harĩa Wangigĩ Health Center. Agĩcoka tũkĩrwo nĩ ahinganĩte maniũrũ. Tondũ na atetwo he mũtumia wahĩtũkĩte hau na mwana, mũtumia na mũthuri. Rĩrĩa mahĩtũkire rĩ, niĩ ndeciria nĩ andũ maikarĩte na maikomborete rĩngĩ na kũu gwitũ. Rĩrĩa ngĩmwĩra mwana, ngĩmwĩra we mama, funika huyu mtoto. Mũtumia ũcio nĩ kũndora ndorire. Rĩu niĩ ndiamamenya, ndiamatheririe. Nĩguo ndacokire tũkĩoya mwana ũyũ. Nĩ twakĩmũtwara Wangigĩ Health Center, tũkĩrwo nĩ ahinganĩte maniũrũ. Tũgĩkĩrwo tũmũgũrĩre ndawa ya kũhingũra maniũrũ, na tũkĩrwo tũmũgũrĩre iria rĩa nan. Thank you. Thank you. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata. Koguo mwoire kana? Tũkoire kana gĩa ka mũthenya ũmwe. Gĩa ka mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa twacokire twamũtwara Ngigĩ Health Center rĩ, tũgĩcoka tũgĩikũrũka Mwĩmuto. Na gatirĩ na document? Gati no nĩtwaheirwo nĩ nĩtwaheirwo. Ndoria gatiarĩ. O gatiarĩ ona kĩ, ona kĩ, ona kĩ, gatiatigĩtwo na kĩndũ. Rĩu mwĩ haha mwenda kũmenya mũtumia ũrĩa mwene kĩ mwene. Rĩu Ona mũno ũrĩa ti kũrĩ rĩ. Ti kũmenya mwana, tondũ kahinda kau gothe tũikarĩte nake, tondũ nĩtwapostĩte nginya Facebook-inĩ rĩ, nĩ twaheirwo marũa kũrĩa kwa children's office tũikare na mwana wiki mweri ũmwe. Rĩu mweri nĩ wathirire mweri 11, arabu Tukiheo marũa ma gũikara nake. Rĩu nĩguo hĩndĩ ĩyo ndamũcokia anina mweri rĩ, ngĩthiĩ ngĩrwo kana ndĩrĩ ndĩkũmũneana. Ngĩheo wiki 2 atĩ nĩgetha kĩ ndĩmũneane. Rĩu wiki 2 nĩ cirathirire, ndĩramahũrĩra thimũ, maranjĩra atĩ nĩ kũndũ maramũcarĩria nĩgetha mamuoe mamũtware children's home. Ndĩramoria atĩrĩ, na rĩu tondũ gwa cibũ nĩ nderĩtwo no nginya ngorwo na follow up ya mwana ũyũ rĩ, na tondũ nĩ mwakĩrega kũhe, na tondũ mwana ũyũ kwatuĩkire atĩ ona ingĩnengerwo ngũikara nake mĩaka 3 macoke mamuoe. Ndĩrerwo atĩ rĩu atwarwo children's home rĩ, ndĩramũria kana no ngorwo na follow up ya mwana, manja atĩ ndirĩ na rũtha rwa kũmenya kũrĩa mwana egũtwarwo na ndikũhe authority ya kuona mwana rĩngĩ. Alright, in short, rĩu mũrenda Rĩu rĩngĩkorwo rĩngĩ no nyone kana ngĩkorwo tuge nĩ children's home ĩgũtwarwo, either ngorwo na rũtha rwa kũmuona kana angĩkorwo nĩ ngũkĩnengerwo, ndĩkĩnengerwo biũ. The other question is, ingĩenda kũmũria, ĩ nyina angĩyumĩria, no mũmũnengere mwana? Hatirĩ na thĩna, no tũrĩ to mwana no anengerwo. Mweri ũmwe, tũhetwo mweri ũmwe in case angĩkorwo nĩ kwĩyumĩria, na no ndeyumĩririe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩyumĩria rĩ, no mũmũne mwana? Tũtingĩmũnengera tondũ akĩmũteire nĩkĩ? Hihi mũtingiuga ũguo? Ĩ, mwana no nyina no anengerwo, nĩ tũrĩtwo nyina angĩyumĩria no aneo. Kwamua. No angĩamba gũthiĩ igoti-inĩ. Hatirĩ thĩna. Koguo kũngĩrũmĩrĩrwo the right process, no mwĩ no mũneane mwana. Hatirĩ na thĩna. Tondũ mwekaga ũguo nĩ gũteithia. Mũteithie. That should be the attitude. Mwateithagia mwana. Ti atĩ nĩguo mũikare na mwana. Ithuĩ nĩ muoyo twacĩvaga. We ũnjĩrie wĩtagwo? Sera Wanjirũ. Wanjirũ, nĩ ũrĩ ciana? Ni ndĩ kana kamwe. Ĩ, o kaigana atĩa? Kena mĩaka 3, January nĩ gũkaringĩra cukuru. Kena mĩaka 3. O rĩu nĩ ũrabangĩte kũgĩa kangĩ kana? Not even very soon, ndĩrecirĩtie ũndũ ũcio. Wĩna mcakuru? Ndirĩ, ndĩ single mother, njikaraga mũciĩ. Alright. Aya. Ah, rĩu rĩ, ndeto ĩyo nĩ tũkũrũmanĩrĩra na oho o haha. Niĩ no nyende kwĩyũria, korwo nĩwe wateire mwana, no nyende ũke wĩyumĩrie, ũnjarĩrie na tũbange o maũndũ maigana ũna. We angĩkorwo nĩ ũranjigua, nĩwe wateire mwana kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ? Kĩbĩcĩkũ. Kĩbĩcĩkũ harĩa gakĩ? Njĩra ya Epic. Njĩra ya Epic Gatũnyũ. Ya njĩra ya? Ya Epic. Ya Epic. Angĩkorwo nĩwe wateire mwana, no nyende ũnjarĩrie gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, mũgũcoka ũguo, nĩ tũgũcoka tũmwĩre ũrĩa tũgũbanga, githĩ tiguo? Mũgũthiĩ mwena ũrĩa harĩa muma. Sawa. Na Ngai amũrathime. Amen. Na kĩbĩcũkũ mwakinya rĩ, mũngeithĩrie nyina wa Michael Njenga. Nĩ mũmũĩ? Nĩ wa Mwĩmuto. Ĩ, wa Mwĩmuto na Njenga wake na kĩburatha kĩa Njenga. Tagwo Karanja. Karanja. Karanja we nĩ etĩkĩrĩtwo nĩ gĩtoero. Ĩĩ, ona Njenga nĩ ndonire gĩtoero nake nĩ kĩamwĩtĩkĩra. Ngai akĩrĩ o mwega. Haya, thank you. Amen. Mũrathimwo. Amen. Haya, hi bro, ndinanyita namba yake but nimekuwekea 600. Alright, mũndũ ũgwĩtwo mũturi wa matunda onake nĩ waiga hustler ĩyo nayo yambe ĩbangwo. Asante sana. Rĩu ũyũ ndĩrenda hĩndĩ ĩmwe, tondũ nĩ njũĩ mũirĩtu ũyũ agakorwo, she will be a millionaire. She has faith. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩwe wateire kana nĩ kĩbĩcĩkũ, angĩkorwo nĩwe wateire kana, ndũgetigĩre, niĩ ũka ũnyone. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka, nĩ njũĩ wateire mwana nĩ mathĩna. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka, tũkũnyitana na athikĩrĩria a njanjo na nĩ tũgũgũteithĩrĩria harĩa tũngĩhota. Angĩkorwo nĩwe wateire kana, gũtirĩ kũndũ ũgũtwarwo, ona ndũrĩ ndũgũcirithio, nithuĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũrĩa kũngĩhoteka. Koguo ndũgetigĩre, njetha ũnjĩre nĩwe wateire mwana. Angĩkorwo we nĩwe wateire mwana, nĩ tũgũgũteithia ũrĩa kũngĩhoteka ũhote nginya kũrera mwana ũcio na ũkorwo wĩrũgamĩtie. Twĩ hamwe? Alright. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero e chonjo. Gĩtoero wĩ sawa? Haya. Kambiũki kahana atĩa? Nĩ chonjo. All right. Na njenga ngũhoyagĩra Ngai, Ngai agatuĩka wa gũkuonekanĩra na kwambararia mũno na kamco nako ningĩ Ngai agateithie. Githĩ tiguo? All right. Na rĩu ũhorere oro ũguo rĩu nĩwe ndĩrenja. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo okay. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Madam Charity Karwere nĩ atũmĩra mũirĩtu ũcio ciringi 1000. Mũirĩtu ũcio tũrenda akorwo e chonjo. Mũndũ ũgwĩtwo Nũngari. Ĩĩ, nĩwona mũndũ ũcio? Nĩwona mũtumia ũcio? Tondũ nĩ mũndũ wĩna kĩo. Aiga ahũraga nguo. Auga arahũrire nguo ira nĩguo one tigiti. Ciringi magana maigana. Na nĩ ngwenda kwarĩria andũ arĩa mũhũragĩrwo nguo. Atĩ ũgathiĩ ũkaruta nguo kĩrĩma nginya onawe ndũngĩhota gũcihũra. Ingĩ nginya ihana tarĩ gũkarangwo ciakarangĩtwo na maguta ma chips mathũku. Kĩrĩma kĩnene mĩrengeti ĩngĩ ĩhana ta yathugumagĩrwo nĩ ng'ombe. Rĩu mwana ũcio ũkamũmbĩrĩra kĩrĩma atĩ nĩ tondũ wa 300, Ngai nĩ arakuona. Onawe ũkĩheana nguo ũkamba ũkeyũria kana no ũhote kũhũra nguo ta icio. Twĩ hamwe mheshimiwa Nũngari? We nĩ njũĩ ndwĩkaga ũguo. We wĩ mũndũ mwega. Rĩu rĩ, ta thiĩ ũmenye mũndũ ũcio tũkinyĩtie hai, tondũ tũkwendaga tũmũhe 5,000. Tũthiĩ tũmenye harĩa ciakinya ĩ, okorwo ti nginyu rĩ, njuge. Ũcio rĩu akĩrĩ sawa, nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Mũirĩtu ũcio agĩkĩ anjĩrire angĩona kang'ori nĩ arurumia wĩra. Na andũ acio ũronire makĩheo, acio ndĩronire amwe a thamaki, amwe a ngara. Andũ arĩa, andũ matige kũ despise na matige gwĩkĩra siasa hau ũguo. Akorwo we account yaku ĩ sawa, ũkorwo ũndilaga na millions and hundred of thousands. Niĩ ndambĩrĩirie kabiacara gakwa na 1000. I'm a witness atĩ 1000 no ĩgũcenjerie mũtũrĩre ga kwendia nguo. All right. Gĩtoero arathiĩ kũrĩa Kandara Ũthoni wa former MCA Chege Kamenu, Kamenu Ward. Kĩbereka Mahutia Kandara. Githĩ tiguo? Koguo mũthĩ wĩ wĩra-inĩ na Gĩtoero rĩu nginya ena tũmacini twake na gakari wamwĩta no gũka. All right, wishing you all the best. All right, mũndũ gwĩtwo Jama Supermarket kũrĩa Nyahururu staffs always tuned. Thank you so much. We love you. Nĩ njũĩ thaa ici mwĩ tunes. Andũ a boda boda stage ya kũrĩa Kikopey twakena mũno. Pole kwĩ Martin wa APA Insurance nĩ gũtigwo nĩ baba wao. Mathiko nĩ ũmũthĩ kũrĩa Naivasha. Ngeithi ingĩ kuma kũrĩa Kikopey kĩa Manjĩ, gwa cũcũ wa Mbithe ũcio ũratuĩka nĩ atunywo mũgũnda. Na Mama Vikings ũhiki wao nĩ mweri 17. Na Vikings nĩ mwanake mũgima no aranjĩrire Manyarĩ wĩre mũndũ ũkahĩtia kũnjĩta mwana wa single mother nĩ ekũinamia. Ndĩramũria nĩkĩ mami arakĩhika. Vikings no mena wakwa nginya nĩwe wetheire mamu wa mũthuri. Na Vikings aranjĩrire atĩrĩrĩ, mũbaba wao rĩu ũrahikia mamu wao nĩ pastor, koguo arĩtagwo son ya pastor. Koguo Vikings mũndũ na ndĩrenda kũheana mweke mũkana tondũ Vikings oiga ena wakiri, mũndũ akahĩtia kũmwĩta mwana wa single mother. To all the single mothers say amen. MC Vikings rĩu na ahota gũgathiĩ ũguo ningĩ o agĩtwĩrwo nĩ mwana wa pastor, no athiĩ ũguo atuĩke nginya pastor. So Mama Vikings, congratulations. Na manager wa Jama Supermarket rĩ, Karĩa Mbũri. Karĩa Mbũri na no mbarĩ cia Kambũri. Asante sana. Na kwĩra njĩra wĩgĩrĩre. Haya. Thank you. Martha wa AP Insurance, poleni sana. Aya, ndĩrenda tũthiĩ he mwanake ũyũ. Na Nũngari, twĩna rũgano rwĩ haha wa mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ rĩ, na Ngai, rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, ndeto ĩno nĩ tũmĩharĩrĩirie na nĩ tondũ wa ũrĩa gũikaire. Mwanake ũyũ wĩ haha na mũtumia wake no mũthenya ũmenya nĩ niĩ ndĩramũhe tigiti wa gũcoka. Amen. Tondũ ndeto yanyu no tũkamĩka. Amen. Na ndeto yanyu no ĩkagacĩra. Amen. Na ihinda rĩrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ rĩo rĩega. In Jesus name. Na mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa ũtige kũmaka. Mũrogi no mũndũ wa kawaida. Ndarĩ hinya. Na nĩ mbũgũ makoragwo na nĩ ũrona mũrogi atĩ ũkerwo nyũmba ĩrĩa nĩ ya mũrogi, matũraga na thĩna mũingĩ mũno. Nĩguo. No Ngai witũ nĩwe ũrathimanaga na gũtirĩ kũndũ ta rĩu ũnyorokete kuma watwarwo kwa mũrogi na na ũrĩ o sawa. Rĩrĩa thakarĩte. Ĩni, koguo rĩu rĩ, ndũgatinde ũkĩmaka ĩĩ atĩ maninyarĩ ĩĩ waigua atĩ ngari yahuhũka kũgũrũ. Nĩ mũrogi. Atĩ nĩ mũrogi. My friend, ithuĩ hinya ũrĩa ũtũgitĩire katarĩ guo mũnene rĩu rĩ, ũ ithuĩ tũgeretie kũrogwo maita maigana, maita maingĩ, na rĩu mũrogi ũrĩa angĩkorwo wĩna ũrogi wake ndĩkie. Maroigire ngũka mũmene. Ĩhĩ, na rĩu kwanja nĩguo metĩkie rĩu ndũgwĩka atĩrĩ, tũtirakũmena rĩ, ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩramũhe tigiti. In Jesus name. Ĩĩ, na ũthiĩ ũgũrĩre ndĩndĩ ĩno yaku tũwaru Amen. na gathota mũrĩe ũmũthĩ. Ndĩrenda ndũgathiĩ metha ici ũmũthĩ, ndĩrenda atĩrĩrĩ, ũmũthĩ muma out no ngari ũnjoere andũ aya nĩ ũndũ no ngwendaga mone nĩ moka na maigue atĩ ũmũthĩ ũna treat ndĩndĩ yaku rĩu, naguo rĩu Saturday we are on. Amen. And maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, therefore there is no divination against Amen. Jacob. Nĩguo. Atĩ gũtirĩ ũrogi kana ũgo yani ũcio ũgakorwo ũkĩruta wĩra Nĩguo. igũrũ ritũ rĩu. Koguo rĩu no koigaga atĩ ũgakuotaga maandĩko macio, na nĩ njũĩ he mũndũ ũrathikĩrĩria na ekũndutangĩra rĩandĩko rĩu na ihenya. Therefore, nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa Deuteronomy, no divination against Jacob. Njenga ta ngungurĩra rĩandĩko rĩu na ihenya, no divination against Jacob. Alright, ndĩrenda rĩu mũthiĩ mũikare harĩa nĩ ndĩroka na mũtikagĩe na wasiwasi, na ũkari ũndeherera andũ akĩrĩa nĩ tondũ rĩu nĩ 8:42. Koguo Ngai amũrathime. Ĩĩ. Na studio ĩno twatiga twamĩkaba na thakame ya Jesu rĩu Kristo. Rĩu nwamĩakĩria next week tũkĩrĩ haha nawe. Twĩ haha. All right, thank you so much. Thank you. Rĩu mumanie na mũheci na mũnjeterere hau. Aya, ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca tondũ nĩ tũrenda kũrĩkania nawe na reke nyambe surprise mũndũ ũmwe haha. No paybill number nĩyo 50, 533 522, 533 522. Haya, twambe surprise mũndũ ũmwe, dada ĩmwe haha. Mathayo sura ya 6. Nĩ mũndũ wa kũgeria kũndoga nĩ kũruta iratũ. Tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Basi ndivyo iwapasavyo kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, Ndoe thimũ. Wĩ mwega? Mwega mũno. Ĩĩ, rĩu ũyũ rĩ nĩ Njeri tũraria nake? Ĩĩ, nĩwe ũyũ. Nĩwe ũyũ? Ĩĩ. Njeri, umĩte kũ? Naikuru. Aya, rĩu Njeri rĩ, ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo ũrakũhũrĩra. Wĩ handũ ũrathikĩrĩria njanjo kana nĩ umire? Ĩĩ, nĩ ndĩrathikĩrĩria. Ũyũ akĩrĩ ndagĩtarĩ wa njanjo. He handũ gwĩkĩrĩte igana? Ĩĩ, nĩ njĩkĩrĩte maita maigana ũna. Maita maigana ũna. Ĩĩ. Ũkwendaga gwĩka atĩa? Yeah? Ũrenda gwĩka atĩa na mbia? No tondũ ndutaga wĩra wa waitress kwa restaurant, no nyende kwanjĩrĩria wakwa. Kamũkawa gaku? Ĩni. Na rĩu nĩ wagĩire andũ? Ĩĩ, marĩ oho, meho. Marĩ oho? Ĩĩ. Okay, rĩu ndĩrakwĩra mũthuri, rĩu nĩ wagĩire nginya rĩu twana? Ĩĩ, ndĩna kana kamwe. Alright, rĩu rĩ, mbeca icio ingĩkũ advice atĩrĩrĩ, ũtue ona ndũrĩ na mbia no nĩ ũkwĩra mũthuri 50 ĩno ya igũrũ rĩ, mwĩbange nayo. Ici 300,000 rĩ, wĩkĩre either akaunti-inĩ na ũkire nginya Ngai akũhe harĩa ũkwambĩrĩria nĩguo. Haya. Haya, mbeca cia mbere iraingĩra nĩ ciringi 150,000, rĩu nĩ cingĩrĩte. Nĩguo thimũ nĩ yahiũha, nĩ ikũingĩra ingĩ 150. 50 nĩ ũgũcoka ũhũrĩrwo thimũ wĩrwo harĩa ũgwĩkĩra. No wĩige ĩkĩrĩrwo mũthuri kana ũkwenda atĩa? Ĩĩ, no ĩkĩrĩrwo. No nĩ mũgũbanga, nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ mwena ũcio ũngĩ. Sawa sawa. Congratulations, rĩu we wĩ mũndũ mbia. Ĩĩ, thengiũ mũno mũno mũno. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri na Njeri ena mbia. We nawe thimũ yaku rĩ, haya, mena mũndũ ũgwĩtwo Joyce Mombi na mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kamau wa Mbogo na ũngĩ ũretwo Michael Kamau Hinga. Alright, rĩu we ũrĩa ndĩrenda we wĩke, ĩingĩre thĩinĩ wa paybill number 533. 522 account name andĩka ndĩmwakei njenga mũbira nĩ ũnjĩrie nĩ ũrĩkũ alright no kamũiria mũbira wĩkĩtwo ndĩrenda we ũhũre star 675 hash star 675 hash nĩ ũkũheo mweke wa gũche- wa gũcheza sita wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ cithombocanio ũrĩa we ũkwenda harĩa ha amount eh, wĩkĩre ciringi gatagatĩ ka 20 nginya ngiri ndurũ ĩrekwo hau hau ta hũra oro rĩu na ndũrarĩhio na nduru cheza sita right now alright my brother Ah, yes. ũhoro waku Eh, wote na uri. eh Eh, nĩguo wĩtagwo Eliud Gitau. Hmm? Eliud Gitau. Eliud Gitau Mm. rĩu Eliud Gitau no mũthĩ wĩ smart mũno Eh. ndũhana ũrĩa wahanaga Saturday Ah, congratulations. Eh. Mm. rĩu ti nĩ niĩ kana nũ Ah, thank you, thank you. ĩĩ ĩĩ na no wega no congratulations nĩ yaku nĩ niĩ gwagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra ko no ndũkamake gĩokire na meri Eh. Ũyũ nĩ your sister kana nũ Nĩ sister yakwa. Eh. Ĩni. sister ya njĩrĩ ĩtagwo Kamau Eh? Ĩtagwo sorry ĩtagwo Gitau. Gitau one Gitau Gitau Eliud. ĩĩ One. sister ya Gitau we wĩtagwo Jerry. Eh? Jerry. Njeri Mm. rĩu rĩ mwana ũyũ wanyu rĩ eh, ahana atĩa arĩ okuo wega no eyũmĩtie Gitau wanjĩrire gũikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nĩ go Nyĩrĩ. Laikipia Eh, gwitũ nĩ Laikipia. Mm. Mm. Njeri nake akoragwo kũ Njeri wĩra. Njeri ũkoragwo kũ Naroko. Naroko Mm. alright rĩu rĩ eh, nĩ mwaheire ũhoro wa haha Mm. mwaheaga haha Mm. rĩu ũhoro ũcio rĩ he andũ mwethaga Mm. mamu wanyu rĩu a- rĩu etagwo atĩa Catherine Wanjiru. Catherine Wanjiru Mm. Curu. eh curu athire kũ Mathe. Mm. Mathe nĩ apacire. nĩ apacire Mm, 26. we rĩ Mhm. ũnjĩraga we wĩ wa mwarĩithio ũmwe na Eh, nĩ tũrĩ a nyina ũmwe no tũtũrĩ ũmwe. Ĩĩ. no wĩ mũkũrũ gũkĩra Njeri Ĩĩ. Ĩĩ. haya rĩu rĩ Ĩĩ. mamu wanyu ahurũkĩire kũ athikirwo kũ Athikirwo kũrĩa Kĩeni. Kĩeni Eh. kũrĩa rĩu gwa baba wa Njeri Ĩĩ. Ĩĩ. One. Nĩ ũthiaga kũu Nĩ thiaga. Eh. okay Eh. Mm. Eh. no no ngari ũhorere oro ũguo ndĩranyita alright tũthiĩte oro wega Mhm. Eh. Ah, nĩ ũthiaga Njeri Mm. rĩu kũu mũrĩigana inyuĩ kũrĩa Kĩeni mamu wanyu amũciarire mũrĩigana kũrĩa O erĩ tũrĩ o o ũguo tu tũrĩ. o ũguo mũrĩ erĩ Mm. rĩu mwethaga kũrĩa mamu wanyu oimĩte Mm. andũ anyu Ĩĩ. Mm. mwaiguaga bamĩrĩ ĩyo yetagwo atĩa Curu. Bamĩrĩ ya Gwa bamĩrĩ ya Curu. Njeterera mm? Gwa bamĩrĩ ya Curu. Mm, Mũtumia wĩho mũkuhĩ mũirũ. Mm. na nĩ mũtirĩ mwathiĩ kũu mwaiguĩte nakũ Ndaiguĩte nĩ ngĩigua rĩ, tondũ nĩ kũigua ndaiguĩte rĩ, nĩ ruti icio cia Kamandũra na kũu Kamandũra eh, Limuru. na nĩ ũrathiĩte Nĩ ndĩrathiĩte ngĩkinya Kamandũra center he njĩra ya gũthiĩ Ndĩia. Ndathiĩ ndoĩ kana nĩ Ndĩia kana nĩ Ndaiga. gũtirĩ kũndũ wamenye anyway Eh. rĩu rĩ wethaga andũ acio nĩkĩ Eh, nĩ nyendaga kũmenya kĩhumo kĩa Mathe kĩa Mathe harĩa aumĩte. na ũkĩmenya mama wanyu Ya ka mama witũ. Ĩĩ. rĩu nĩ wahoeirwo irua kwĩ mama wanyu Eh, ha irua rĩ, it's a long story. Nĩ karũgano we. kaĩ ũte Nĩ karũgano. kaĩ ũte Nĩ karũgano. Mm. Ĩĩ ndĩmwĩke atĩ no nĩ Ah, karũgano. sawa sawa okay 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 Mm, Nĩ karũgano. rĩu rĩ Mm. ĩĩ, kau- karũgano kau rĩ Nĩ ngũkũ nĩ ndĩkũheo nĩ kawa. ũrĩhe no rĩu tondũ mama wanyu nĩ mũgũcoka muonane rĩ Mm. nĩ ũrĩkinya o makinya marĩa makĩagĩrĩire Ĩĩ. ĩĩ tondũ this is very important Yes. na ngwĩciria Njeri ndũnaigua ndeto icio tũkwaragia nĩ tiguo rĩu rĩ andũ anyu bamĩrĩ ya curu he mũndũ ũririkanaga wao cũcũ wanyu etagwo atĩa Cũcũ rĩtwa tũingĩkwĩra. No kũmuona ũũ rĩ. Ĩ, guka wanyu Guka guka nake ndingĩkwĩra etagwo eh, guka nĩ nĩ etagwo Curu. curu Curu. rĩu rĩ ũrore kamera ĩno warie na kamera bamĩrĩ ya curu ũmere inyuĩ mwĩ gũkũ mwĩna Njeri wanyu mamu wanyu etagwo Catherine Wanjiru. Catherine Wanjiru ũmere nĩwe ũretha githĩ tiguo Ĩĩ. aya tamarĩria Eh, inyuĩ bamĩrĩ ya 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 Curu kũrĩa Mathe wakwa aumĩte aciarĩirwo nĩ inyuĩ tũretha. Eh, tũrenda kũmenya kĩhumo kĩa kĩa mũkũrũ wakwa kũrĩa aumĩte nĩgetha tũkĩmenyaga nĩkũ. Ĩĩ. One. he mama wanyu ũririkanaga Rĩtwa rĩake? Harĩ Kũng'ũ. Kũng'ũ. Kũng'ũ, Kũng'ũ nĩ tũthiĩte kũhanana. No wakwĩrire? Ndanamuona. Ĩni. Koguo nĩ mũcamu rangi ũtongĩhana. Ĩĩ. Nĩ acamĩte. Nĩ mokĩte rĩ, mokĩte mathiko ma mũkũrũ, no hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini, no arabu nĩ twakabĩtwo mũno nĩ mũthee. Nĩkĩ? Nĩgetha Mũtigathiĩ. tũtikahurio. Mũtikahurio. One. Atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ngwenda ũcoke mwena ũcio mwena nũngari. Gaceri, he kiugo ũngĩenda kuongerera? Ngai nĩaria kila kĩndũ. Nĩaria kila kĩndũ, no nĩ wendaga kũmenya andũ acio. Mũno. Kwanja ũyũ ndamoĩ, kwanja ndoĩ ũyũ rĩ, ndoĩ nyina. Mathĩ agĩkua rĩ, karĩ kanini, karĩ kairĩtu kanini, kanini mũno. Okorwo nĩ ta cũcũ ũyũ ndamũĩ, no nĩ ndĩmuonete. Haya, rĩu ndĩrenda twĩke ũguo ĩ. Rĩu tondũ nĩ twarĩkia rĩ, nĩ mũkumana nũngari, no nĩ tũkwaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mume rũtha rĩu ũguo, na nĩ rĩu nĩguo ningĩ ndĩkanie na andũ angĩ. No wĩyũmĩrie, ndamwĩta mũgoka, githĩ tiguo? Githĩ ti hega? Alright. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na mũirĩtu ũrĩa tuma kana mũtumia ũrĩa tuma nake haha ũguo nĩ twathiĩ nĩ tũthiĩte oro wega. Rĩu ũcio no arurumie biacara yake. Ũguo nĩguo tũkwendaga. Rĩu no arurumie biacara yake. Nĩ tũkũmonita ti atĩ nĩ tondũ wa kĩ, nĩ tũrenda tũkaruta wĩira haha atĩ nĩ atĩ he mũndũ twarutire harĩa thĩ tũkĩmwambararia na igũrũ nĩ tondũ wa Ngai. Haya, rĩu rĩ, we nawe rĩ, ndĩrenda kwamba we wĩbange na ciringi ciaku ngiri magana maigana, ciringi 350,000 ngũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 533 522, 533 522, account name nyandĩkĩra ndemwa K, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku magaikara me chonjo. 533 522. Mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Giorgio, asante sana. Nĩ wekĩrĩra na wamwĩkĩrĩra ciringi ciaku 500. Rĩu ũyũ twakĩrurumia, ũyũ rĩu nĩ ũguo. Na nĩ nyendaga mũndũ ũreka kaũndũ, mũndũ ũtegũkoma katiguo mũco. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ ekũhota kũrurumia gabiacara gake, na ũyũ nĩ I believe next year time like this she will be a millionaire. Hamwe na family yake. Thank you. Rĩu njetereire andũ me haha. All right. Mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Gĩcia, namba ĩrĩa ngugĩte nĩ 0728 134 830, 0728 134 830. Rĩu rĩ, ũhoro wanyu mũhana atĩa? Microphone ĩno nĩyo kana ithi nĩ makora ndũgamĩte ĩ, no no wega. Rĩu rĩ, cũcũ wĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwega. Rĩu rĩ, we wĩtagwo atĩa? Niĩ ĩtagwo Mĩrĩ wa Ngũi Curu. Mĩrĩ wa Ngũi wa Curu? Ĩĩ. Curu nũ? Nĩ mũthuri Harĩ we? Nĩ mũthuri wakwa. Mũthuri waku? Ĩĩ. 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 Haya, ũyũ nake nũ? Njĩtagwo James Kimondo. Joseph? James. James Kimondo. Kimondo. Kimondo wĩ na mĩaka ta igana? Niĩ? 31. 31. Na ndona Ngai nĩ akũrathimire na igego rĩake rĩa cuma. Maya marutagwo kũ? Kũgũra. Ĩ, no kũgũra. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ Njenga nĩ ara gĩtwaro nĩ aranjũragia igego rĩa cuma kũrĩa rĩngiuma. All right. Rĩu rĩ, na nĩ tũgĩthiĩte oro wega na Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu ona inyuĩ rĩu ndiũĩ kũrĩa mbairũ ndatwara. Nĩ inyuĩ mwĩnayo? No kũrĩkania. Rĩu rĩ, cũcũ, cũru wĩ wa ciana cigana? Niĩ? Arĩa njiarĩte? Ĩni. 7. 7? Ĩĩ. Othe meho? Nĩ makuĩte. Ĩĩ, 3. Ĩĩ, airĩtu erĩ na mwanake ũmwe. Mũirĩtu ũmwe egwĩtwo atĩa? Wanjirũ. Wanjirũ. Ĩĩ, na ahikĩte Ethiopia. Ethiopia? Ũcio ũngĩ nake? Mũirĩtu ũcio ũngĩ? Ũcio arĩ mũciĩ. Ũcio angĩ arĩ mũciĩ. All right, nĩ sawa. Pole maitũ. Rĩu rĩ, nĩ harĩ ciana cia airĩtu aku ũtarĩ wamenya kũrĩa mathire? Nĩ harĩ. Rũciũ reke ngũhe ngacibũ. Nĩ harĩ. Cia mũirĩtu ũrĩkũ? Etagwo Wanjirũ. Wanjirũ. Cũcũ. Wĩyũmĩrĩrie oro ũguo. Ciana ciĩtagwo atĩa? Gĩtaũ na Njeri. Gĩtaũ na Njeri. Rĩu acio mangĩgwĩta atĩa? Anko. Anko. We nĩwe mũnini gũkĩra mamu wao? Gũkĩra Wanjirũ? Maitũ. Nĩ njũĩ nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũritũhia nĩkĩo ũraremwo nĩ kwaria. Githĩ tiguo? Ciana icio nĩ ũtũraga wĩyũragia kana no ũcione mũthenya ũmwe. Ndenda wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na reke moime ndũkamahingĩrĩrie. Reke moime. Nawe mũirĩtu tũramĩrwo atĩ onake Mũirĩtu ũcio wanyu wĩtagwo atĩa? Oh, sister kwa Salome. Alright, no ngari ndehera andũ acio angĩ na ihenya nĩguo twĩke atĩ. Rĩu ũyũ nũ harĩ we cũcũ? Mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ. Ũcio nĩwe Wanjirũ rĩu. Mamu wa Gĩtaũ. Na ũcio no. Haya. Kana gaka nĩ ũrakamenya? Ĩĩ nĩ gakwa. Ĩĩ nĩ gake. Nĩ gake. Ĩĩ. Getagwo atĩa gaka? Gĩtaũ. Gĩtaũ. Alright, alright. Haya, gĩtoero nĩ ũgũikara na nyamũ icio. Alright. Haya, twetereire andũ acio angĩ, ũcio ũgũikara ũguo mũndũ ũgwĩtwo wĩtagwo Kĩmondo. Kĩmondo ndĩrenda ũrũgame ũikare hau nĩguo he andũ angĩ ngwenda moke maikare hau. Nĩ tiguo? Sawa. Haya. Oho. Rĩu ũgĩcokia thutha. Atĩrĩrĩ, ndũthiĩ ũngĩrĩre andũ acio na ihenya. Alright. Aya cũcũ. Wĩraga maũndũ nĩ ma Ngai, githĩ tiguo? Atĩ ahikĩte kũ? Ngai. Njenga ndũreke mũndũ ũcio aingĩre wega. Oh my goodness. Oh. Oh. Aya, kana karĩa ngũkuonagia mbica-inĩ nĩko karĩa cũcũ. Nĩ karĩa. Gakore. Gĩta ũyũ cũcũ wanyu. Ũcio nĩwe anko yaku. Ũcio nĩwe kana karĩa ngũkuonagia mbica-inĩ nĩko kau. Alright, alright, alright. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Gĩtaũ. Gĩtaũ nĩ ũkwamba gũkira kana ndũgũkira? Aya, gĩtaũ wambe ũhorere. Gĩtaũ wambe ũhorere. Amba wambe ũhorere gĩtaũ. Alright, ici ciana ici nĩ cia Wanjirũ, Wanjirũ na matirĩ monana na cũcũ wao, na cũcũ Ngai nĩ amũigĩte muoyo na ena hinya. Na gĩtaũ ũrĩa nĩ mama wanyu. Kĩmondo ũcio hau thutha. Amba ũtige amba ũhore ũcio ũcio kũu. Ngai. Reke ambe aikare oro hau thĩ tondũ rĩu ũyũ ngwĩciria. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Ciana ici tũrendaga gũcinyitithania na cũcũ wao, na rĩu gĩtaũ ndaretĩkia na gĩtaũ ahana ta abũgirie. Ta abũgirie nĩ kũmaka. Gĩcaũ ndirenda wambe ũrĩre. Rĩu ndĩrenda ugĩrĩrie mũno ũririkane mũndũrũme. Aya, wĩyũmĩrĩrie oro ũguo. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Na Ngai witũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, angĩkorwo atĩ ũyũ nĩ gĩtaũ rĩu ena cũcũ wao hau. Ũrĩa nĩ mama wao. Gaceri, ũcio nĩ mama wanyu, uncle. Gaceri, ũyũ cũcũ wanyu. Mũtumia wa curu? Ici ciana cia mũtumia, cia mũirĩtu waku. Alright, ndĩrenda tu o gũkũririkania ithuĩ nĩ tũrenda kuma Na ndũkariganĩrwo rĩu mwena ũrĩa ũngĩ ndũkorie manyarĩ atĩ nĩ kwĩriganĩria aca mbeca ciaku nĩ ũgũtũmĩrwo thĩinĩ angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩra igana rĩaku thĩinĩ wa paybill number 533 522 533 522 533 522 mũndũ gwĩtwo cũcũ rĩu ndĩrenda ũrũgame ĩni na igũrũ na na kahĩ gaka nĩ mũhanaine mũno nako ũrarĩra ũgĩthekaga O, ndũkamake nĩ gwĩtĩkĩrĩtio ithuĩ na ithuĩ hmm? Rĩu cũcũ Ngai nĩ ahingia kĩrĩro kĩa ngoro yaku githĩ tiguo Kamson wĩkire ũguo ĩni njũĩ nĩ njũĩ wĩ kairĩtu kwega alright rĩu tũrenda gũtiga moko-inĩ ma Dan Wainaina agũthomere mohoro ma thaa ithatũ tondũ nĩ ciehanda thaa ithatũ na nũngari Ngai akũrathime na agwĩke wega mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni nĩ tondũ wa wĩra mwega Ngai akũrathime Chalo Ngai akũrathime Gĩtoro Ngai akũrathime na pastor Pastor Maina wa Oasis of Love ũrĩa ũkoragwo agĩtwĩkĩra andũ aya counseling ithuĩ tũrenda gũthiĩ Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega cũcũ kĩu kĩmwana rĩu nĩ gĩaku rĩu ndũkũgirio nĩ mũndũ aya Dan ithuĩ acio.